Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Esgabasha munyamero wa Gikuyu TV wini mwega muthenya wa muthi tukikira mitambo-ini tabarira ni Thandi cia Uteti. Nigaitwa Kamau wa Mwangi turenda kuroda gutariria ndeka ya nini hituku athuko tugikinyithira na ngeni yarendekire na thini wa studio wini mwega wa muthenya wa umuthi tuko tugikirunga ashiki Uteti na utongoria wa bũrũri-inĩ ngakwiraga tukendaga kuoro tukimenya hihi Kenya ri tukiri na ateti kana tukiri na atongoria. Anikio kĩũria kĩrĩa tũrathiĩ na mbere tukĩgeria gwetha kurora hihi kũrĩa kwanyore na mũtongoria wanyu arauga atĩ hihi rĩ atongoria aitũ gũkũ gĩbũrũri rĩ nĩ mawoni marĩkũ makĩrĩ namo marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria tũgĩtwara namo hwaĩ-inĩ mwega wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũndũ ũrĩa gwĩka mwega nĩ gwĩtĩkĩra gũteng'era harĩa mwena wa Facebook Gikuyu Television, Facebook page Gikuyu Television, ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra hau na ũkorwo ũkĩnjĩra ũratũrorera wĩ mwena ũrĩkũ wa kaunti ya Nairobi na ũgĩtigĩrĩre nawe ũkĩrĩ harĩa mũciĩ ukiruka tayari mushi na family yako ni hindi uraria sapa na ukiruka nyandikira kure mkono mwena wa SMS line yako ni 5225223 na ikuruka githoma ndumiriri yako hamwe kuria kwa page yako Kamau wa Mwangi na kuona ukiruka ikinyira mwena ucio wakinya kuria follow o like no itikire gushare tukuruka tukiarania nawe wega ta wega makiria adikira na ngeni aria makinyite thini wa studio no turagithina na bina kwirigirira mugeni wakwa wa gatatu na ni ukorwo ikigira thini wa studio na thiaga na kwa thaici tukorwo tugikiambiriria na thiini wa studio ndikiri na mundu ugwitwo Jahazi arakiruma giti gia Central Ward akana Nairobi Central Ward ajirire gari kana gutambura hau ni Nairobi Central Ward ne gora gitariria hau muno makiria niki gira gitume gitu Nairobi Central Ward na tutaririe riri niki kana ikoragwo ikiri mwena uriku na uriku wa county ya Nairobi kana ikoragwo kihutitie icigo iriku cia mucii munene wa Nairobi. Oho ndikina mundu ugwitwo na ni muthathauri wa maundu maiki Uteti na no mutongoria kuria mungano-ini wa atumia ni tugutwikiria cikiria atumia muthenya wa umuthi akora gitumi agitwira mungano wao koragwo gitwa atia nacio ni ageni yandikire nao hwaĩ-inĩ wa muthenya umuthi. Oho ndotereire mundu gwitwo Sasha wa Mai ni mutongoria na ararugama agitikia murugamiriri wa atumia kuria county ya Nyandarua ni tureterera ni ukorwo ikingira thini wa studio atuko twikinyitira nake imwe kwa imwe mitambo-ini. Good evening. Good evening. Babuya mbiriri hali hakiri Jahazi goro gikuria gukiura ukithie mwirore witu na kwa ndagika nguhi ni hinya kuri gutwira Central Ward ikoragwo yambitie hekarikiriria. Ndakugeithia mwiroreri maritwa makwa ni Peter Njoroge guku guo Nairobi manjwita Jahazi aritwa riu ndagitwirwo ni andu ni kuringana na uria ngiteng'eraga hindi ria ndakirwo hari handu ha kibataire uteithio na nie ndirarugama gete kia MCA Nairobi Central Ward area nguga ati neo etagwo the heartbeat of the nation neo ekoragwo enyitiriire citizen tere yothe na yumite hari ogwo ndaraca-ini ya Uhuru Highway hari ogwo mbere ya railway station igathi along Uhuru Highway nginya hari ogwo underpass ya Chiromo igacoka that one is nini Museum Hill Road igacoka igaikurukana na Nairobi River nginya footbridge area ihari ogwo mbere ya Machakos Country Bus igacoka ikabatera hau ogwo kiria ikaingira Lanhes Road igathie nginya City Stadium nginya hari ogwo ndaraca-ini ya reri area ihari ogwo Lusaka Road na reri ya guthi Mombasa igacoka ikoya Muthurwa yothe estate pamoja na thoko ya Muthurwa Wakulima Market na igacoka ikoya railway station iyo guo niyo etagwo Nairobi Central Ward. Thank you muno na kunyitwo geni muru gwitwo Jahazi Margaret akorwo gitugeithia mukira mwiroreri gikundi kiro gikoragwo kinyihia kana ukitongoria kia atumia. Yes. Ndakugeithia muno mwiroreri njĩtagwo Margaret Wangari kuma Nakuru County. Koragwo gikundi-inĩ kĩho gĩa ti atumia specific nya ayuthi aitu gĩtagwo Young Women for Kenya. Mutongoria witũ etagwo Sasha wa Mai na niwe ararugama na kũrĩa mwena wa Nyandarua gĩtĩ-inĩ kĩa women representative
and a Jubilee ticket. Niguo. Yeah. Kimunyito gini thini wa tabarira itu ruhwa-ini wa muthenya wa umuthi na tuko tukigira imwe kwa imwe amarume tuko tukikiaria na nyambe gikukumbuire Margaret ari gukorwo turakina muthenya wa atumia tugikumbwire kuma kwa Eco TV wiguwe wi mukumbuire muno makiri nakorwo kikiambia nawe hihi atumia ni mukumbuirwo ha kuigana kana murakigwa bodo no mutigitwo nja kwa ndagika nguhi ni tukumbuirwo gwa kuigana niguo na mundu ambagia gwikungwira we mwenyewe before ugete ni gukungwirwo niguo because if ni reitikia hari undori ona andu na njari mekuona na mahota gugutambura Kenya tukungwirwo nja wa bururi tukungwirwo Kenya tukungwirwo in this manner kuheo nginya ite nona tagite kiu kia women rep ni tugikenagira muno tondu at least ni yatumire mutumia igweke na tukahota kuneana mathina maito. Yeah. Yes. Urogoto jahazi goroke hiki kiuria atumia makiuga ni makungwirwo ha kuigana ndikikana nao makungwirwo ni metikirite kuiyukia na tukigote ni mianya iria makihetwo kana mieke iria makihetwo thina wa utongoria wa bururi-ini na thina wa biashara tukirira magiora mwena ukigi mbeca ni metikirite kuiyukia kanya kau mahetwo. Areke njuge kuringana na uria mwenzangu haha uguo igati ni matugitwo o uria gukiagiriire o tiga ngiugi ati no wega angikorwo ni maiganire ona okorwo no hagikoragwo he gatithio gukorwo ati nginya ona idadi iria makoragwo makiendekana makinyie 1/3 matire makinyia nginya ona bunge-ini nginya ona riche gukorwo mahetwo ma women rep macio guo matekwicindana na arume na reke njuge hari o gatithio keho no kuria makioete mieke o tongoria no njuge kuria amwe mekite wega muno no kuria amwe they are performing kumwe ona matiagiriirwo gukorwo mekuo in the first place lakini aria maperformete wega they are the best performing even better than men niki giatuma njuge yani kuri kundu kungi makoragwo metuhu mutheri ni mwena-ini ta wa bunge especially the National Assembly, the Senate and the county assemblies kuria manominatetwo mategucindana reke njuge mutumia wothe uhuraniire giti ni akoragwo oi wira uria arathi kuruta na akaruta wira ucio guo wega nginya ona arume na ndiroiga uguo njui ati twina ma MCA mega muno guku guo Nairobi na gwitu Kiambu na gwitu Nyandarua aria mahuraniire ite icio no aria makoragwo manominatetwo ta ma MCA ucio ni uguthe mutheri na ndiroiga ngimenyaga ati no gwete othe a Nairobi aria manominatetwo tondu nio manominatirwo maria ingi kabisa tondu out of the 85 nini MCAs aria tucaguraga guku guo Nairobi tondu tukoragwo twina ward 85 ni ithue tukoragwo twina ward iria nyingi biu ni atumia nini muno mahotire kuoya ite icio guo koguo ri nigetha kuingirio 1/3 iri oguo ri ni manominatirwo aingi muno no andu aya oguo manominatirwo ri ungirora gutire ikiro o ciothe maroragwo makinominatwo they are just there in the county assembly to warm the seats and to take home allowances nothing else nothing else yabe gutiniwa nini na goro gicoka he mundu gituma tukiurie ni maungu jahazi uga mwahio ite murathi haria ona ku warm the seats you are just warming the seats hii ni uhoro makana ni no nyonanie uria kwa kiambia twire yes I disagree. Okay, nie demoraia I'm not a sisimami kwa siti yoyote and I have very many friends mararugama na angi marite icio they have done so well agire mundu ndararikia wira uria ambiriirie yes no tete mathia guikara uguo thi bunge-ini ni maragia voice yao ikaiguika ni hau ndiretikania na uhoro ucio tuna the likes of itana kuheka hida tuna the likes of mundu witwa Sabina Chege atuvina na igiki makiria ni makoretwo magikiaria kuria bunge-ini na ndeko gukiuria hinya ucio kana acio meko ni iganu rugikorwa ri tukirwa ta bunge ya bururi ni ikoragwo na atumia aingi muno makiria no ukora atiriri hena aria uwi okorwo ni muswada urathi na mbere bunge no nginya mariaria wina mano tuguthi na mbere gutikania ati atumia ni makioete kanya kau makihetwo atumia tutiganire ni itisho tuhetwo na nikio hena undu wario ati agikorwo for example ni governor ni muthuri deputy wake akorwo ari mutumia with that no iteithie tondu atumia at least voice yao ni kuiguika
Another thing, tunatumia ingi muno bunge-ini tumaiguaga na tukona mawira maria marutaga. Kego example tu no wanjira uhoro wa Sabina wa Murang'a ni arutite wira mwega muno na government county government ya Murang'a ni makoragwo metikirite Sabina ari ta mutongoria wao. Another like a good example ya my leader Sasha Wamai, and apologies nyashererwo no arinjira agioka. Sasha Wamai ni ambiririe gikundi kiho getagwo kia Warembo na Uhuru o 2013 kira election ya 2013 ni arutite wira mwega wa kurehe atumia hamwe, kurehe ayuthi hamwe, tukaria akota gutu represent wega na so far nikite wega. Tuna gikundi kiu kia women ni akoragwo rehete airetu na atumia makiria ma 50 ale twaragia na amweri theci mararugama ite kadhaa na theci tondu ni arathi kurugama gite kiu kia Nyandarua kia women rep we believe in her na turetikia ni guturugamirira wega na ni at least ni akuhota kurehe Nyandarua na that glory ya Nyandarua ihote gucoka. Jazi akorwo ikiuria atiriri no nginya riria mari heo ite cia deputy no nginya riria mari nominate niguo mekuingira utongoria-ini kana ni mari push o enyewe gukorwo magikingira utongoria-ini. Okay, tareke nyambe ni clarify haha uguo kidogo nigetha mundu ndakone tandahura ati andu aya uguo anja the women. Kindu kia mbere nie ndoiga ati atumia aria mahuraniire ite andu ta Ngiro, andu ta Martha Karua, andu ta Bethi Mugo, nginya ona wakwa nyure uguo wetagwo Wangari wa Gilgil, Jane Kihara, andu ta Sabina Achege, acio uguo ti cia kunominatwo, acio uguo ni mahuraniire ite na ni moe wira uria ni mathire kuruta, that it is to represent the people, to do legislation, gutunga mawatho na kumarutithia wira na zaidi ya hau uguo to exercise oversight. They are doing very good job. Lakini twathi kuri ayo uguo nominated ri ayo uguo ahaguthukio ri ona reke tuge ti guthukio mathukagio acio uguo ni kunengerwo manengeragwo na ni tuwi manengeragwo na njira iriku taturia atiriri nominated akoragwo akiheo wira uriku. Kindu kia mbere wira wa nominated tondu andu matimenyaga nginya ona aria manominated they don't know because wira wa mbere wa nominated mundu nominated othuketio ni kiama. Kindu kia mbere no nginya akorwo akinyitie ikiro cia gutuika ta MP kana MCA kana ona senator kuri ara nominatwo. That is aspect number 1. Na hau uguo riu niguo aria mama nominatagi mekaga manuvari na bulldozing nginya makamahitukiria murango wa thutha matakinyanirie ikiro icio uguo. Undu wa keri no nginya ara nominatwo hari uguo nigetha a serve special interests. Special interest na njira iriku ta hihi no gukorwo ati gutire muremavu no mwe wa ta gucagurwo no kunominatwo muremavu umwe nigetha a serve the interest of the walemavu, but they don't do that when they go there. Ona guku guo Nairobi nito ya andu manominatetwo but manominatirwo ite citamagiriire na andu angi magitunywo ite icio guo na nio magiriire nigetha haingirio mundu uria politically correct that akoragwo agi strengthen akinominatwo nigetha akorwo agikira hinya kana agi strengthen kiama area iria kiama gitari na hinya. Ta riu ino guo ni area ya Ruaraka constituency no kuonekana hihi Jubilee ni ari na uthaifu muno na ndiari na hinya uguo no kunominatwo mundu from Ruaraka area nigetha a strengthen party riu guku guo area icio guo no riu wonaga ati ite icio guo ta atumia na tuiretu turia tunominatwo nginya na county ya Nyandarua na guku guo Nairobi. You fail to understand what leadership qualities they possessed. Tondu andu acio guo na mathie kuri uguo ndukamona macinani makibridge the gap hariani uyu guo elected atarahota kujaza that serves the party interest in the area kuri uguo aigwikire mugambo wake wa mbere kinyume na uria my sister iga haha uguo ati kuri uguo bunge ni maragia amwe nginya onao maigwikire thauti yao hindi iria oyaga kirikaniro akiuga ati atafanya kazi bila mapendeleo chuki wala nini lakini ndari aigua no thamirie kanua akiumia mieo. So we know them na nie no name tondu this Nairobi County Assembly I don't go for the debates. I don't want to name them but I can name them na tuthie to the answered area yonanagia maita maria mundu ari aria. Koguo I have no apologies to make on that because that is what they do. They are not performing well lakini aria mahuraniire ite they are excellent. Thank you.
njuke hariwe mundu gitu utanacokia ukinyitanire cikiri akorwo gikiuria atiri niturarira muno na women ne mararira muno maundu makigitu that gender role na rigake kiuria atiri kana mwirori wakwa iko TV akiuria atiri we realize this ndugakinya handi tukiuria atiri two that gender role ni iraruta wira na ndiraruta wira riri ringi ni atumia marakirorwo muno ri matuke ni marakorwo magirwo ni gakorwo ikinira ati tuthi handi ndebe-ini atutirabatara ku nominate tugora tukiingiria atumia nio maraingira na makiingiria o wenye Kenya benjoki haha kurigana na my friend ari haha aya makoragwo mari nominated ire no mage kuiguika muno tondu ni nominated igakorwo munene wake ri ni uraiguika no ata mashinani direwothe ri tondu ndungikimenya mundu kana gwake ni arutite wira ri but percentage nene I believe they have done their work. Another thing, there is that notion ikoragwo ho ati airetu maigira bunge-ini ri ni agerera ngungo njira icio yani ndanarorwo qualifications yao urenda kunjira andu ayo othe mari bunge othe ti qualified gukorwo makihold icio. Okay, there are some dikorera but percentage nene andu acio they are qualified for that work na ni mundu watwarire maratathi make na akihitukio. Tari ureke nguri kama before njoke tikiuria kiuri tutwenda thikurugama gwito na ikuru urenda kunjira tondu ni ndarugama for example gite kia governor ni kumaanisha ndire qualified ku hold gite kiu tondu andu ingi maroraga riri mundu ucio ni munini no ukorwo qualification ciake ti nginyaniru na that is the notion society to inayo ni matige kurora miaka ya mundu ni matige kurora mundu tondu ni munini ri ndagirwo kurwa ri governor ndagirwo kurwa gitongoria thuri aingĩ ao marugamite hau na makaingĩrio ndebe-inĩ not even nominated mundu ucio arugamire na agĩthurwo nĩ mwananchi wa kawaida agĩtuĩka governor tondu wa qualification ciake na wĩra ũrĩa andũ acio a county ĩyo mamwĩtĩkia monire no ahote. About to that gender role nĩ tũrageria tutikinyĩte harĩa twendaga no nĩ tũrageria nĩ tũgakinya ho ũngĩrora tha ici it won't take that long. Ugirora tha ici atumia arĩa marugamite itĩ-inĩ leave alone the women representative seat, the governor seat, the senator seat ni atumia aingĩ mũno meyumĩrĩtie kwanja MCA ũngĩthiĩ tuge ta county fulani ũrĩa ward fulani nĩ andũ aigana marugamite gũtiraga atumia ta atano marugamite. Mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ areĩtĩkia nĩ tondũ nĩ etĩkĩtie atĩrĩrĩ no hote kuoya ward fulani mathĩna mao na hote kũmaka nĩ tũgũkinya ho tũtirĩ tũrakinya no nĩ tũgũkinya. Jahazi ndono kinainia mutwe na ndarigo niki gatũmo kinainia mutwe na tutanehera riboti ya kana tutanehera kiuri-inĩ kiu akorwo gikinjira hihi niki gatũma wĩnainie mutwe. Okay, kwa njĩra nguhereke njuge ndainainia mutwe tondu nĩ ndona ta kũrĩ handũ tũracanganyikĩrwo tondu niĩ ndinoiga atĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamaga na atĩ agacagũrwo through universal suffrage kũhũrĩrwo kura atĩ ti qualified. No njugire atĩ watho wa nomination rĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa gũthukio rĩ nĩgĩkĩragwo ikerwo atĩ mũndũ ũrĩa ũranominĩtwo gũthukio atĩ aingĩre harĩa wa gũthukio no nginya akorwo ena ikero cia mũndũ ũrĩa ũracagũrwo through kura. Na rĩu hau nĩho corruption rĩu ĩingagĩrĩra na corruption to ya mbeca peke yake nĩ tũkoretwo na twĩ university na nĩ tũĩ nginya ona ũrĩa atumia amwe mahĩtũkaga na makatĩin degrees because kũrĩ biacara iria cithiaga na mbere. Ona nomination cia itĩ icio ũguo rĩ ti atĩ tũtiũĩ we know what goes on na thutha mũtheri ũkona atĩ mũndũ ũcio ũguo onokorwo hihi akĩrĩ na qualifications icio ũguo rĩ hihi ena university degree ena diploma kana ona form 4 certificate rĩ lakini ikero cia ũtongoria na perform that duty ndahĩtũkĩte. No rĩu ũrĩa ũrahota kũhoya kura na agacagũrwo agacinda yangĩ nĩ aronania nĩ ahĩtũkĩte. Ũguo mũndũ ũyũ ũguo nginya ona wa degree ya kũgũra kana kũnengerwo mũrango wa nyuma rĩ ona heo wĩra rĩ ti maratathi marutaga wĩra. Ũguo na mũndũ ũyũ ũguo no amnominĩtwo nĩ boyfriend yake kana no gĩtang'a fulani kana hihi no mũndũ wa mũsupportire nĩgetha nomination ya ũguo tondũ nĩ tũĩ nĩ gũthiaga ũguo no ningĩ athiĩ harĩa ũguo ndoĩ wĩra ũrĩa yani athire kũruta. Ona ingĩ nĩ moigaga wazi I was not qualified for this job but just because the allowances nĩ aigana ona makĩdihuipetu ona ingĩ makĩhũrũrĩtwo mamlaka na akerwo hapana you are not performing per expectation. Koguo rĩu hau nĩho ngwendaga gũtheria
njuge ati ndinoiga ati mundu uria caguragwo ta MCA kana gacagurwo ta MP kana ta governor ti qualified no ndoiga ayogua guthukio nio twikagirira nganja kuringana na performance na gutuhani na mere ngoro gikuria atiriri hihi githomo ni kindu tubati gukorwo tugika consideration riria turacagura mutongoria kana riria IBC marahitukia tongoria ri ni kindu gibati gukorwo gikienjerirwo thiini tukimenya atiriri Jahazi nyoka ni atwira atiri ni ararugama giti athomete ha magagira records cia thukuru acikorwo cikire records still ni kindu tubati gukorwo tugiconsider tugikona ya mundu akirugama MP atiri qualification nyingi makoragwo magigitio na is it something tubati gukorwo tugiconsider thiini ya mundu ararugama giti no njuge na no njuge ca ingiuga ni tondu wake one kuri uguo bunge ri mawira maria uyu uguo MP kana MCA marendo mathie marute ri na haswa cio uguo ni magirire kurorwo muno ri ni mawira ma representing the people no nginya akorwo akimenya one environment ya kuria ni oimite kari atia second amenye clients ake arenda kumainua kiasi gani that amenye the content package and the issues iria arenda gutako as the MP as the MCA acoke forth akorwo ni aramenya process mitaratara ya gukinyaniria maundu maria agirirwo gukinyaniria when representing the people and of course fifth ni akaheo scorecard uria ekite na scorecard iyo gwikoimana na ki representing the people aheo marks cigana kuria wakiriciete andu agacoka akarorwo in legislation utungi wa sheria no nginya korwo athi kuri uguo ni mundu rahota kuelewa process ya gutunga sheria na sheria iria ingikorwo ikihakikisha ati ihoto cia andu aria arawakilisha ni ciahota gukuranwo ni ciahota kuheo gitio na ni ciahota kugitirwo hau ni harendekana githomo na nginya ahote kuamed mawatho maria arona matire na kiguni ne kuhinyiriria marahinyiriria andu mundu tari na githomo ndangihota maundu macio uguo undu wa muico ni kiria gitagwo oversight. You cannot expect a standard 2 dropout ati athie ko inspect bridge ne akirwo oru na whatever. Instead ekobidi riu andikirwo andu akumugaidagi na kumu oversightra maundu ria marathie na mbere. Why can't we just employ mundu qualified once and for all? But then on the other hand, I can still say mathomo sometimes kuri kindu gitagwo wisdom na wisdom ri ni ugi wa muciarire twanona andu ta Kariuki Chotara the late Kariuki Chotara andu ta Muru Mutesia andu ta Sharif Nasir mari atongoria ega no na mationete kirathi uria gitari na tutinge maringithania na ma engineers na ma doctors na ma lawyers maria me bunge o muthi uyu they are performing dismally despite gukorwo mena githomo koguo kiria turenda kawaida mundu ucio gwa korwo no shamba wa kuga maundu this is what is right and this is what is wrong undu wa gatatu akorwo na wisdom oge wa muciarire na muico akorwo ena kioneki vision not a dream otherwise githomo no njuge ni kuri kundu kirendekana na ni kuri kundu gitatongoragia muno na zaidi ya hau ungiuge atiriri the only way ni tweherie ruru yo ya degree but to at least a post secondary diploma na mundu uyu gwo twamwandika wira wa MCA ri mundu uria PA wake ri akorwo ena degree ucio gwo nie ne wengi niguo ingiona kwagirira. Thank you muno Jahazi. Githomo ni gia bata mundu wetwo Margaret ni gia bata ndita muciari to waria nginya ndita muciari kandi muciari wa twana twiri ndita muciari ri airitu acio kwange mathomithia ri ndi mathomithagia magatuike ciana cia bata andu a bata bururi-ini wa Kenya na nja ndukujira ati mwana wako a drop out to class 8 tondu na thoma ri still no hote kumanage andu no githomo ni gia bata qualification ile ciroragwo ni IBC niguo mundu atuike MP atuike women rep atuike governor kana kindu kingi indo icio ni bwene cikarerwo hau ni cirumirirwo that strategy ya kurora qualification cia mundu bosho mwe ya futha Kamau ri tikumanisha bosho icio yothe ni ndutho. I know very many people marugamaga na integrity akogona korwo de muhikire no ndogamegete kia governor itekugerera ngungo the way my friend is saying nomination ile okay ni ndikiariritaga na ati andu acio othe tuge category nene ria raririti na ore magererio ngungo ni njendo igere manominatetwo na andu acio ni qualification cia ucitomite
githomo ri tari ndoko njira atiriri mundu ni athikurugama tuenda rugama MP kana mundu ni ararugama giti kia MP mundu ucio no nginya akorwo akimenya watho wa bururi no nginya akorwo akimenya wira uria aracagurwo ari ta MP ni wira uriku uyu mawatho mari nigetha hote ku implement tuge bill flani parliament no ndukunjira mundu wa form 4 ndoi watho ndoi bills ici ciothe iria girokorwo aki implement ati ni aguthi kurugamirira andu ake but no nagete tuge for example gite kia MCA that is just a word ararugamirira ithetiguo mundu ucio hena andu makome na uge wa gucirwo naguo no akorwo ndathomete muno but niwe mathina madwa area area arenda ku represent ari ta MCA na ni akoma represent wega fiyo ona korwo akinyire form 4 no nduguthi MP na wakinyire form 4 na no korwo nduthomeire watho nduwe maundu maingi. Yes, thank you. Na mareri wakwa ndio kibadilithia turagithina renda tugicokereria tukorwo tukihutia akaundu tukironi maundu ni makigia atumia na ni gurakiri na undu gukigie mutumia ucio raikurirwa akikiha muki mwiri na ni andu aboda boda na iyo ni undu tutenda tukorwo tugicokereria na tukimabiriki mareri wakwa turathi biriki oya ndagika o imwe tu tugicokereria mitambo-ini tukorwo tugicokereria na ndereti yo ikigie maundu mau makigie ihoto cia atumia na gukorwo magikiha muki mwiri nginya hadharani muingine ni gitire kiega turathi na mbere gwikumithia na njira nene muno makiri tugathi haraya turacokereria. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Democratic Republic of Congo niguo DRC ni umwe wa mabũrũri maria matongu thiini wa gitaru kia Africa guoka ni wenji wa mahiga ma goro ng'undu noru cia ũkũria wa irio na thoko nene ya indo na motungata kuri muingi na bũrũri uyu ni uria wina andu makiria ma milioni 100. Thirikari ya Kenya hamwe na ya DRC ni mafatanitie kiungano kia uhuri wa biashara manyitanire na bengi ya Equity, kiungano kiria gikinyetio ni aigithia na onjoria bũrũri-inĩ ucio wa DRC thiini wa ciumia 2. Wirorere tabarĩra ino igie mieke ya wĩigithia muthenya wa Friday tariki 11 mweri uyu wona ciehanda thinacara na nuthu cia hwaini ceceni ya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Rĩu wĩna mweka wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o muthenya harĩ kiumia kugerera Nova Promotion. Urabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku lipa na M-Pesa, paybill wĩkĩre 507090 doiga paybill 507090 account name wĩkĩre Gikuyu TV amount wĩkĩre ciringi 90 hau ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Ririkana o ũrĩa ũgũtha maita maingĩ noguo mieke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Ndahoya tuogũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru nĩndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Samido na ni thengio muno ni kunyitirira wini wakwa kwigwatira skiza tune ya murata wa Ngai thimu-ini yaku ni undu muhuthu ukuhihinya *811*415# o ringi hihinya *811*415# onawe itikira gutuika murata wa Ngai. Nĩnjũĩ atĩ ndigathira And a shot here, and see, could be a goal, and we are looking. Star Times. Enjoy digital life. Ngai mwega we mutageri waita mwabokeri magogona madwairo Ngai uri mbere tutigehotwo nĩ thũ mwene nyaga twakũhoya we mwega we
urajirorera shabiki wako na unyendete muno na we mwiroreri wa Gikuyu TV ni jitagwo DJ Dimples Jimpole aka the Generali na ningo ni rwimbo rugu ina reggae version rwa Ngai mwene nyaga na riu no wigwatira rwimbo ruru rwita skiza tune thiini wa thimo yaku na nejira hutho muno ni tondu ukuya thimo yaku uthie kwa message wandike gitwa skiza ucoke wikire space wekera skiza space ucoke wikire code ino 59 62 027 59 62 027. Thank you and God bless you. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwirori wakwa tugicokereria mitambo-ini na tureka gukwirite turagithii na mbere na gukiaririria maundu magikigi utongoria na ndikiri na atongoria iria tukiri nao thiini wa studio na twakigua ni ndereti ikire hiyo makiria na kuria gakigua jahazi anga gwiraga mwirori wakwa riria twibuliki nigu maundu maria maingi muno tukorwo tugikiaririria handu andu maukigua maikori akuhi ukionete gugithuka thiini wa studio ni tondu o mundu enda kurugama na uria aragitikia na gakihoka we ni nakorwo ikinyitwo kana ukioya ndeto ino na njira njega muno na njira nyandaruku muno makiria na tucokeria hena undu rahanikire ta thiku cigana no guhituku na turana giko kiu na gwenda o mundu ta sekondi 30 korwo kiaririria kwa iguru tanagira thiini wa ndereti tumihutie ro hanini maoni maku ni mariku kuriga kuhitukira kana bica icio we urakorirwo ukiona ni ndirarigana no horo ucio biu na hatuyo thirikari yoete ni ndiretikaniria nayo niguo ni marekire undu mwega boda ri tutira noki ni athuri ene ni andu mena ciana ciao no reke watho urute wira ni ndirarigana no horo ucio biu tondu it showed uria andu manyaraire muhiki onokorwo wina ngari yaku guthi wona farari methikitie no makunyarare no wone urathi wona ngari Kamau boda yukigere hau mbere yaku na hatiri undu gwika no kuguthire side mirror na umerie na gutiri undu gwika no riria wagutha mundu wao kana wahingicana na mundu wao ri mokaga andu ta 50 murugo jahazi dikiyo wona kwandika gaguhe thika tucoke twingirire ndereti ona njira ndikadikiru muno makiri utwire hihi woni waku ni uriku kuringana undu ucio urakorirwo ukihanika reke njuge kiuria kiu turorio kuhusiana na kisanga kiria kirahapenire haria uguo Forest Road, that is Wangari Maathai Road. Na reke njuge it is within CBD uguo ndiroiga tondu Wangari Maathai Road riu nio ikire muhaka riu wa Westlands Astare constituency. Na reke njuge nigikona ni ndirakumithia na njira nene muno tigiko kiega maitho-ini ma andu maitho-ini ma watho no na maitho-ini ma jamii ya kimataifa na ni kuima mundu wanja kana mutumia iteo ciake ciothe na andu acio guo matiagiriire kunirwo ritho na hanini na ni maigirirwo marumirirwo nginya no korwo ni imamo iria mangikorwo no korwo ni kwa huko na nigetha matige guthukiria andu ega aria me sector ya boda ritwa na reke njuge ati undu ucio guo nie ukihappen nie ndi the type of people aria moigaga ati chapati haitwi chapati mpaka ichomwe pande zote mbili twaingira ndereti-ini ni guonania how the government has failed in its responsibility as a government na haria operators a sector ya boda mafirite in their responsibility okuine wa muingi na hore ndako tukigira na gira kwambia na mundu gitoma ngithite atoko tukikiuria atiriri andu anduthi ni guthuka mathukire kana mathuire mari athuku kana ni athuku mitugo yao ni miregenyuku tucokie kiuria kiuria twete kukuthuthi twingirite na ndereti iyo tiga tukoro tukikimia ndando na muno makiri ni ndikuga andu anduthi ni athuku kwina andu anduthi ega fiyo kwina andu anduthi mafatagirira watho kiria gikite kwina mikora mingi yaingirire wira-ini wa nduthi mundu ucio ndari na license mundu ucio no we nduthi yaku athi nayo na nginya ti yake nathi eke giko kiria yothe kwenda na acoke andu anduthi tio no riu no nginya moerwo ikinya tumenye mboco iria thuku hari andu anduthi na andu ariega so boda sector ti ati ni kuigirwo maraigirwo ni thirikari
ni ndira support muno ikinya ria president ogwa raugire no ti atini guthurwo mathuritwo no reke watho ufuatwo tutigwo na andu anduthi aria ega Jahazi is our government thirikari to no irathi na last minute ati no ginya riria kuri hane kundu niguo thirikari iritengera reke njuge onokorwo ndikuga ati ni nguhura thirikari tondu ngire thirikari ni oguo lakini reke twite a spade and not a big spoon reke njuge we are in a democratic system of government na ituge cia mbere igire iria cia bata muno thirikari-ini ni kindu gitagwo the rule of law wathani wa gĩceria na pili good governance wathani mwega na reke njuge haria thirikari ibacitie ri ni ati o ta uria nie ngiona ati mutumia wakwa ni akua nda na ni arethagathaga ati ni akagia mwana ri niguo nyanjagia kwihariria reke njuge haria sector eno gwe anduthi aciarirwo wega ri ni hindi ya Kibaki macungiriro ma wira wa Kibaki muthuri twendete muno retired president na nĩ oigire ndĩ guthondeka mieke ya mawira kuri mbeũ njĩthĩ na tũgĩũka na suggestion atĩ sector-inĩ ya ũkui rĩ kuri kundu kumwe gutahotaga kuingĩrĩka nĩ ngari na nĩ kũrendekana huduma ya haraka na rĩu hau ũguo nĩho rĩu boda yaingĩrĩire boda yaingĩrĩra hau ũguo thirikari ũndũ yahĩtirie ndĩathondekire watho wa kũramata sector ĩno ũguo ya nduthi rĩu nĩrĩo ihĩtia rĩa mbere rĩa yekire ihĩtia rĩa kerĩ rĩrĩa thirikari yekire rĩ ndĩkoragwo ĩgĩka evaluation ikarora nĩ nduthi cigana ciraingĩra into that boda PSV sector gatatu ndiasetire standards cia mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ cooperate that business kana ndiasetire ikero iria mũndũ ũcio gwagĩrĩirwo gũkorwo nacio including gũkorwo atĩ nĩ athia driving school area registered by the government mũndũ ũcio guo nĩ attain the required documents including the driving license and a certificate of good conduct nduthie oguo motor logbook yayo nĩ ĩramenyekana harĩa ĩngĩendekana na zaidi ya macio guo mothe kumuhinyĩrĩria athingate mawatho mothe ma ũkui na mawatho mothe ma traffic nĩ ngũririkana kwĩ Jopo Kazi task force yathondekirwo nĩ thirikari mwaka wa 2020 na task force iyo guo nĩ yarĩire mbeca nyingĩ mũno na ĩgĩũka na maũndũ macio guo mothe marĩa ndagweta hau ũguo nĩmo magĩrĩire including ũyũ ũguo ekĩre helmet itheru na akorwo agĩkua mũndũ ũmwe na on the other hand akorwo nginya mũndũ ũcio ũguo ena helmet yes ni thirikari ni yateng'eraria gũtukire ũguo nĩguo thirikari ĩkĩte tondu bũrũri ũyũ ũguo thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo nĩ ũkoragwo wĩna bidii mũno gũthondeka mawatho no kũma implement ũkoragwo very poor tondu tarĩu mawatho macio ũguo me in place thirikari no ĩtwĩre yagire kũma implement nĩkĩ we have got our MPs here in the parliament wĩra wao to gũthondeka mawatho peke yake na tarĩu niĩ nĩ nyonaga ona gũkũ ũguo Nairobi nĩ tuonaga nginya ona ambunge aitũ magĩtuonia page-inĩ ciao ũrĩa makanjanĩte makiumia mĩkiha kũrĩa bunge atĩ magĩtetera sector ya matatũ no ningĩ nĩ mathondeka watho ũcio ũguo kana ona watho ũcio ũguo wa nduthi kũrĩa ũguo mena wĩra ũngĩ gĩgatiba gĩa kũ exercise oversight kana watho ũcio ũguo nĩ ũra implement on the ground and how it is being implemented they have failed in that our MPs and that is their failure on the side of the government thirikari tiwe thondekaga mawatho nĩ mbunge thondekaga nayo mbunge nayo thirikari the administration ĩka enforce watho ũcio ũguo ũhũthĩke thirikari nĩwe ĩgondagĩrĩra na yagonderera nake ũrĩa ũguo mũmbunge rĩ ndarakomonga thirikari kũmĩra atĩ twahĩtũkirie watho ũyũ ũguo andũ aya ũguo no marathiĩ na mbere na kũwagarara nĩ hena thĩna ũguo thirikari nĩyo ĩna thĩna and the parliament these are the key people to be blamed for that na matengeraga hĩndĩ ĩrĩa gweka atĩ I am very much sure na tũrahoya mũno atĩ thirikari yeherie crackdown ĩno ũguo na ihenya ũrĩa kwahotekeka tondũ nĩ ngũtarĩria ũrĩa nditũumĩte thikũ icio ũguo igĩrĩ lakini hata hivyo
ndinoiga ati watho ati wagararwo uno kana oregerio ati nigetho andu aya uguo macoke wira tukare we mundu gutoma ngithina tweyuria atiriri atumia ni haria magirwo giteo anga muno maketho ngikora afisa kana video iyo ri ni video tari njega na ndiri na bica njega muno na kinyita handu andu ni mekururukana manyitane makore mutumia umwe ni atumia twagirite muno gikire gitira kunyitania na ciugira kiuria kingi Kenya ri ni tukoragwo turi andu matari agutika na andu kimana ko makiuria atiriri hihi ri ni mbutwagire gwitika mundu tugirora hau hari na andu marahitukaga ngero na matangiri na uru na matina teithura githania cio hihi ni mbutwagire gwitikanga muno tukimenyera kwani bako ugu ciokire ria maruaga ciokire no ria moranagia ne hadra muno tena ni mbutwagire gwitika muno ne kono balaize maundu nibo tari uri mostly goko na irofi kama unamenya no ukoro kihoro haha unagwo na hena andu marahituka na matingi kuririria gicagini yes andu ni makinyagia makamenya ni kiki kireki handu haria no guko na irofi ni kila mtu na shughuli yake tondu hata guthi hau ukore ringi ni mikora weiyo ogweka atia uhoro wa muhiki ucio ri there is a notion society no itu ikoragwo nayo muno ya kunyarara mutumia kana muiretu wakora riri taru ugo muiretu cio inde ndari ngari ni yake wega niguo I'm very sure amenya ni araguthire mundu ri no kora rathi ya gupaki ngari handu hega akinyirire ndeto iyo no ru andu boda mareciria atia mundu ni kurarora maramukinyira korwo ni muthuri urari na ngari iyo aguthe mundu wa boda hawange what do I say like huyu matigira nuna sexual assault digira hanikire ule ndronaga hau andu magikika bica-ini iyo tondu ni mundu rume arari ngari-ini iyo no ri uri marekire uguo tondu mona ni mutumia mundu nginya ni mekumuia thimu yake ni mekuia mbia tondu ni mona ni mutumia society no itu ni ya normalize ku sexualize everything ati undu wahanika tari tondu undu cio wi hau ni urahanikire ri wakora riri it's an opportunity yeyumiria ya mundu gwikenia ya mundu gwikoria gwika nikyo ni ndra support muno horo wa thirikari crack down ya andu acio boda reke tutibona andu 10 andu turamenya atiriri andu ni very genuine ni mundu uretha mutu wa gwake ainukie no ti mikora tondu andu acio the marari hau othe I'm very sure percentage nene ni mikora nyitira ho ndiro mugeni wako ne korwo ikinya ndira itanagira muhorire mathaitha turi na gikorwo atuhewoni wake uria gikorwo hiya gikiri na gukira yamenya hari akira hari reception ya giturorera na kigwandaritire turakiariria aigire thiini wa studio odeke mwiroriro wakwa mugeni wakwa akorwo aigire thiini wa studio ngira tukorwo tukiurania atiriri tukire hamwe atukimenya atiriri ni hamburi ya atiriri muria thank you murendo wa korwa korwo githiharaya nyingirie mugeni wakwa uria kugirigiri ndero ne akorwo gikinya thiini wa studio kuma hau tukorwo githii na mbere na ndereti itu waine mwega wa muthenya wa umuthi Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Democratic Republic of Congo niguo DRC ni umwe wa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa guoka nĩ wenji wa mahiga ma goro ng'ũndũ noru cia ũkũria wa irio na thoko nene ya indo na motungata kũrĩ mũingĩ na bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa wĩna andũ makĩria ma milioni 100. Thirikari ya Kenya hamwe na ya DRC nĩ mabatanĩtie kĩũngano kĩa ũhũri wa biacara manyitanĩire na bengi ya Equity, kĩũngano kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ aigithia na onjoria bũrũri-inĩ ũcio wa DRC thĩinĩ wa ciumia 2. Wĩrorere tabarĩra ĩno ĩgiĩ mĩeke ya wĩigithia mũthenya wa Friday tarĩki 11 mweri ũyũ wona ciehanda thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni ya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. The hottest Swahili show on TV near continues on StarTime's Rainbow TV. Controversy over who is shortlisted as potential company CEO as Mzee Safi is discharged from hospital. Can his daughter Hanifa take care of the ailing dad given her role in his failing health? Aliye na macho ambiwe tazama. Trouble for Adrian continues as frequent brushes with the police and creditors on his neck make his life unbearable. Renew your subscription today for just 299 shillings per month on Nyota Bouquet to catch Nia, Monday to Friday at 8 p.m. exclusively on StarTime's Rainbow TV, channel 113 on aerial decoder and 484 on satellite. Rainbow TV, home of Kenyan entertainment.
Rĩu wĩna mweka wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o mũthenya harĩ kiumia kũgerera Nova Promotion. Ũrabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku lipa na M-Pesa, paybill wĩkĩre 507090 ndoiga paybill 507090, account name wĩkĩre Gĩkũyũ TV, amount wĩkĩre ciringi 90. Hau ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Ririkana o ũrĩa ũgũtha maita maingĩ noguo mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Oya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara kamenya teno ndĩhona ingĩona riũa rĩgĩkara rĩrĩa rĩũru nĩtũgũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Ndagwo Samido na nĩ thengio mũno nĩ kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Kwĩgwatĩra skiza tune ya mũrata wa Ngai thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũkũhihinya *811*415#. O rĩngĩ hihinya *811*415#. Onawe ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata wa Ngai. Nĩtũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata. Mulenga, a shot here, and seen. Could be a goal, and we are looking. Star Times. Enjoy digital life. Ngai mwega we mutagiri waita mwamokeri magogona madwairo Ngai uri mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakũhoya we mwega we ũranjĩrorera shabiki wako na unyendete muno na we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ni njĩtagwo DJ Dimples Jimpole aka the Generali na nĩ ningũ nĩ rwĩmbo rũrũ ina reggae version rwa Ngai mwene nyaga na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩ njĩra hũthũ mũno nĩ tondũ ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke rĩtwa skiza ũcoke wĩkĩre space wĩkĩra skiza space ũcoke wĩkĩre kodi ĩno 59 62 027 59 62 027. Thank you and God bless you. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mrero wakati wechokeria mtabu turenda gukora ne gwirigirire mugeni umwe wako akorwo gikinya thina wa student akorwo gikinya okojera gwitugeithie atwire wewe na umite mwena uriko. Thegio muno nyambe hoye muhera gukorwo gicerero ndoi muteti ni wandu niguo na ninyi mamwe na Wanyandarua uniko dati ndo muthi kiona andu kundu na kundu na nyumire kunjereirwo muno ndo maundu matiganite na nikio ndoka ndanyitwo ni traffic hanini no ndauga muthenya wangu ni wangu ngo tugete muthi no nginya tukeri no nginya ngikinya haha. Thank you. Hari twajitagwo Sasha wa mai na nyende kwira mwiroreri wa Gĩkũyũ TV amurori wa Mũgĩkũyũ tondu nitukwenda twaranirie ta nyumba ya Mũgĩkũyũ na niĩ njuge njitagwo Sasha wa mai na Sasha wa mai ni muiretu wakili wa kuma kuria Nyandarua nimitete uria ritagwo Ndaragwa constituency village yetagwo gwa Kũng'ũ kana kambe itu yetagwo gwa Kũng'ũ cio ni andu gwa Kũng'ũ nyende kumageithia muno na ndiracagite kia mũmbunge mutumia that is the woman representative nĩũndũ wa maũndũ matiganĩte na ngabu iria ngoretwo ngiona na ndita wakiri ndiramenya nini ntigerekeire muno gukorwo gitongoria njĩra-inĩ ĩyo ya kũrũgamĩrĩra airĩtu na kũrũgamĩrĩra atumia na society ng'ima nĩguo koguo mjadala ucio nĩguo gũthia na mbere na gũkũria Nyandarua. Thengi muno gitwo Sasha ntoga kunyita ugeni mitambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV na watukorera tukikiria maũndũ megikie boda incident ira hanithire kule mwena wa Wangari Maathai Road anetoka twikiria na tukorwo twarania atiriri hihi atumia ri ni gitio magĩirwo aka muno
gukinyagia handu mundu ni arakinya handu akaugithio mbute iyo turakwirwo tukena mutumia ucio ndako tuurie kiuria kigia keri ati ndenda unyitani ici cieri tutanengira mohoro-ini hihi ni mbutwagire gwitika muno Nairobi ukithi handu ni urakairuka ni uraiyo gutire mundu gukoraga uga ucio no kona wici maenda guturia nimba waku agikairuka Nairobi mubacio tukimamenyerete makihana guna kuga atiriri no uthi ukore ukiingira nyumba iyo usavuri no korwo ni muturire wa save turaiuria ni mbutwagire gwitika ni atumia twagirite Okay, kile githite na mbere ri kwina maundu metagwo radicalization. Radicalization ni kuumia cio kwa andu, a section of people. Na undu wa boda boda yokire ya idea njega muno ya kuruta yuthi ukombo-ini wa kwaga mawira na wa kwaga mbeca. Yoke ke marehera source of income imakorwo makigirira kigina na magikuria. No gacagaca-ini yo ungirora nginya tari ndi muteti. Ungirora maundu maingi kana haria andu aria maroragwo muno makorwo magipusha agenda cia andu kana magitindika maundu ma andu ni andu a boda boda agagikorwo riri o hau gacagaca-ini iyo ri he mundu ukite mutheru uka kuruta wira wa boda boda akuye andu ahote kurera family na ciana ciake ihote guthoma no ugakora o hau hena aria mokite kwihithania tondu kindu kimwe njokete kuona ni ati ungirora incidents ici ciothe cihanikite cia boda boda ri kindu kia tawe na ngari yaku ukorwo ugithie bara uringe boda boda ndakora ona matini na ona mundu ucio onemwe wangu na unegete kuguru aba kuhura thimu auge haria ria thina-ini na ni arigwo ni ngari magoka magakumbirira na kau ni kaundu gakoretwo na tie tumia tu makoretwo makinyitwo ni kaundu gaka ona ungiona tu video turathira social media Facebook nake ni ukuona marahura ginya athuri ukona undu ucio ri ni andu matwikite radicalized na mitu na mikora ikehithania hari wira ucio wa boda boda na njuge ni watho wa boda boda ni ciagite gukorwo regularized ati ni ugukora mundu ona ni no nyume haha o uria hana joe gure boda boda kana ona ndimikombore kana ona mundu joe ya mundu wina boda boda na thindwarithie ndware mundu handu takibarua andu makariganirwo atiriri this is human yani ni risk hari human na traffic yenyewe hari barabara-ini ugakora ri andu maratumira njira iyo gukorwo makiumbanirira hau nigetha tari gwa cause accident ukorwo kiyirwo number 1 tari moka magukora ni undu wa panic attack iyo kindu kia mbere magwika ni gukuyira o hau hena mundu uroka yani guku confront nigetha mumenye thina hari ori no ari ingi mokaga gukumbanirira mahote gukuia na ni draro the video by the way ona dinenda comment uhoro wayo I felt so bad tondu hau ni kuonania number 1 mwire tucio ari traumatized ungirona kwa araugaga darakenete na tigukena ona she was shocked and I even want to believe hari ari thaici ni arathi through counseling tondu imagine andu maingirite ngari ni yaku ndiona niki maramwikaga mamutarorire nguo ti mahetia maku na ringi ni mundu wa boda we know they are careless most of them mokaga mahitukanĩtio ũguo nawe motorist wa ngari nĩ ũgũkorwo na mahetia marĩa meho rĩu nĩ nguga it is not an issue ya atumia gũkorwo mũtumia nĩo maharacagwo niĩ nĩ nyonete nginya athuri makĩharacwo nguga gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩkinaĩ mehithĩte kũu thĩinĩ na nĩo maratũmĩra sector ya boda boda ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩkũria yuthi aitũ na yuthi aitũ agĩkũyũ mũno mũno tondũ gũkũria ĩkĩrĩirwo mũno mwena witũ wa gĩkũyũ wa Mount Kenya magakorwo magĩthorio nĩ mikora na mito igoka gwikatia guthukia wira ucio ugakora hena ariega na by the way me how very genuine no kindu kiria tugubatara gwika ni regulation ni gukwendwo ta riu Uhuru ni araugire our president ni arekire ira kwa International Women's Day and ndu wa giko kiu by the way maundu mundu mateketwo very serious na arauga gukorwo makiregulatwo maikirwo NTSA koguo ri ni kumaanisha atiriri ona ni marehereirio waiver ya 5,000 iria mararihaga maraheo ndika ni 60 days maharia maraheo 60 days nigetha mahote gukorwo makiregister riu kuma hau nduthi ya uthana populate yake ni recognized mwene na ni ukuhota gufuru kondu kwaga kiria regulation iyo ayiko guka kuringerwo hena ndigicario ri kana guti undu igwikwo ri nikigega atuma ndiga kuringite next time. Thank you na ni wakutwaithia wega muno na ndari tugicokereria ri ndirikiriria mohoro tukorwo tugikiuria atiriri tukire ithuothe thirikari itu ri
igwitura ikinyanagiria mawatho maya riria kuoneka kaundu kora gutironekire undu ucio ri twiyuria atiriri thirikari ni iratengerera gukinyukia ikinya riu irekire turitengeraga riria gwatuka kinyukire tukiuria ngirikiriria mohoro murero wakati wakorwo githihara endere gucokereria na mohoro magikuyu thaa 3 na gicokereria ageni akwa makiria matithiite handu duko tugithie na mbere nao tugathie haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Democratic Republic of Congo niguo DRC ni umwe wa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa guoka nĩ wenji wa mahiga ma goro ng'ũndũ noru cia ũkũria wa irio na thoko nene ya indo na motungata kũrĩ mũingĩ na bũrũri ũyũ ni ũrĩa wĩna andũ makĩria ma milioni 100. Thirikari ya Kenya hamwe na ya DRC ni mafatanĩtie kĩũngano kĩa ũhũri wa biacara manyitanĩire na bengi ya Equity, kĩũngano kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ aigithia na onjoria bũrũri-inĩ ũcio wa DRC thĩinĩ wa ciumia 2. Wĩrorere tabarĩra ĩno ĩgiĩ mĩeke ya wĩigithia mũthenya wa Friday tarĩki 11 mweri ũyũ wona ciehanda thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ ceceni ya Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The hottest Swahili show on TV Nia continues on StarTime's Rainbow TV. Controversy over who is shortlisted as potential company CEO as Mzee Safi is discharged from hospital. Can his daughter Hanifa take care of the ailing dad given her role in his failing health? Aliena macho ambiyo tazama. Trouble for Adrian continues as frequent brushes with the police and creditors on his neck make his life unbearable. Renew your subscription today for just 299 shillings per month on Nyota Bouquet to catch Nia, Monday to Friday at 8 p.m. exclusively on StarTime's Rainbow TV, channel 113 on aerial decoder and 484 on satellite. Rainbow TV, home of Kenyan entertainment. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. TV ho ina kwa muthenya wa mwe gutaburukiria mari andikitwo a mohoro matinda magituma gira tukiambiriria ni ati withina bena gukugwira muthenya wa atumia guku bũrũri-inĩ atumia kuma kuria mwena wa Kakamega amacamanitie kuria mwena wa Bugu Stadium kuria matinda magikugwira muthenya wa atumia kuria mathite na mbere gukumithia iko kiria kirahanikire thiku cigana na hituku kuria mutumia umwe arakwirwo kihamo kimwiri ni atwarithia anduthi. Kuna mwanamke aligonga kulikuwa fanyika ajali na watu wa bodaboda ule mwanamke wakamchukua wakamvua nguo na wako tayari kumprepu. Je, hiyo ni haki? Tulikuwa tunasherehekea siku ya mwakilishi wa siku ya sikukuu ya kina mama. Ni haki si haki? Si haki, kwa sababu ajali haina kinga jamani. Na huyu ni mwanamke kitambo wana amegonga mwenzake, huwa imechukua nini shida nyingi sana ndio ifikie hapo. Sasa kile kitendo kilichofanyika, mimi zawadi na wananchi wa Kilifi na wanawake kwa jumla, kulaniwa motuzagaga nigalaniwe. And all that went viral just a day before we celebrate International Women's Day. We condemn that act of the National Gender Equality Commission, and indeed we are happy that the law enforcers have taken this matter into action, arrested those perpetrators, and we intend and request to see that justice is done, and done not only fairly but very speedily. Your Excellency, I would just want to say that if it was a male motorist, kama yule ambaye alikuwa katika ile ajali ya bodaboda angekuwa mwanaume, angevuliwa nguo vile tuliona? Angevuliwa nguo kweli? Lakini kwa vile alikuwa binti, tuliona vile alidhulumiwa, sawa? Na tunasema ya kwamba haki ifanyike na ifanyike haraka upesi. I want to take this chance, Your Excellency. Atuthi na mbere ni ati uriruka wa Uteti uthite na mbere kwambatira guku bũrũri-inĩ atongoria andu ethĩ arĩa matongoragia muungano wa National Youth Council macemanitie akore mathite na mbere na kuria mbeũ njĩthĩ matigetikire kuhuthirwo hindi ĩno ya ithurano no metikire guthambia thayo o rĩrĩa ithurano cirathi na mbere gukuhĩrĩria na rĩu Uteti ũrathi na mbere kwambatira guku bũrũri-inĩ.
tuko na kongamano la vijana ile tunaita kikao, intergenerational dialogue, where we are having young leaders across Trans Nzoia County, tukizungumzia haswa maswala ambayo yanahusu vijana na pia kupatia kipaumbele maswala ya civic engagement kwa vijana. Sisi hapa tunaambia vijana mambo matatu: kuwa vijana kwanza lazima wajitokeze kupiga kura. Tuko na vijana wa kutoka all the political parties wenye wako hapa, lakini tuko nayo kama wizara na through the National Youth Council tunahamasisha vijana. Tumejua tuko na elections in a few months time, na our youth tumejua statistics indicate 75% of our population ni ya vijana. So hawa ndio wanaenda kudeliver the next leadership. So tunawahamasisha na tuangalie what can they do kama vijana wa county, what can they do kuleta viongozi wenye wataendeleza. Na kuma hau twareginya kuria giciukia ubunge kia Radienga uria mubunge wa giciukia no Utiende Amolo athie akioire kanya ka kumthenya wa umuthi kuheana basari kuri arutwo makiria ma 10,000 iria acikukie ciuma cia muigana wa makiria ma ciringi milioni 15.6 kuria erire aria rugamiriri a mathukuru na makorogo marugamiriri ruhonge rwa CDF thini wa gicigo kiu kia ubunge makoro magikunya rukobe niamu mathigukorwo ndakorwo kimetikiria kuhuthira njira cia Google agutambia kana kuheana basari issue. On this occasion, we are gathered here to do two things. First, to commission the classrooms and offices that were constructed under the auspices of the CDF at Rachar Secondary, and that we have already done at a cost of 1.6 million Kenya shillings. But we also gathered here to distribute the bursaries for Form 2s and Form 3s for Rarieda constituency. Times past, we had already distributed bursaries for the Form 1s for Rarieda constituency. And for today only, we are distributing a total of 15.6 million Kenya shillings to the various schools that have benefited under the bursary scheme. This stands to benefit a total of 10,195 students. We still have a balance of 5 million, which once we receive from the national kitty, we will again allocate to additional students. And we in Rarieda distribute the bursaries on an equitable and equal basis. As long as you can demonstrate that you are needy, as long as you can demonstrate you are a student in Rarieda, or a student outside of Rarieda but coming from na dereti oni akoro ikigia na nitokiaragia na togoria negucia nditotogoro tukiaragia tugicokereria na mohoro ndugo tumikihutia na njira nyanda kutukiroresha one man one shilling one vote one shilling nitogoro tugihirora ithina mbere ni ati family mwe kuma mwena wa Suna ya mohoro na thina mbere na gucakaya umwe wao uri ratukora kurirwa gikiura kwa thiku cigana ona thwa hau korwo kionekana murage kuria gwatuika ni kana ni kura kuri na hotekeki muno makiria ukorwo akurirwa kioragwo ni umwe urakiri murata wake akwe makire family no nirakire ruhoke rwa gitiri wike uthuthuria wa nahinya rutigirire mwana wao ni ona kihoto. Family imwe kuma itora ria Suna ya muhuro kaunti-ini ya Migori itigitwe gethana na kihoto thutha umwe wao kuragwo na njira ya kiriga giko kiria kirekuirwo gukorwo kiratabanirio ni murata wake. Undu uria ukoretwo ri kiriga makiria ni niki kiahanikire gatagati ka arata yeri kuona marari na ndugu nene makiria na ningi wira uria mararutaga mari hamwe. Mtoto wangu sina amani kwa roho yangu kwa sababu huyu mtoto wangu kifo chenye kimempata sijajua ni kwa nini mtoto wangu ameuawa. Mtoto wangu alitoka hapa tarehe 14 kama tumekula lunch masaa ya saa 9 akisema rafiki yake mwingine amemuita kuhusu ya job aenda mtafutia. Kufika kesho yake tukangoja tarudi kurudi. Kesho yake tukamtafuta simu yake haipatikani imefungwa. Tukaanza kumtafuta tunapiga simu yake haipatikani. Tunapiga simu yake haipatikani. Tunapiga simu yake
haipatikani. Kuringana na arata na family ya ere mataririe rita rĩa mwisho mutigaire kuonekana aumire gwake muciĩ guthii gucerera muratawe itura-ini rĩa Buembu. Thabarĩ ĩrĩa yarĩ tuĩke ya mwisho kuona thutha ũcio nĩ kũra orire na acokire kuonekana arĩ mũthike hamwe na ciana igĩrĩ cia mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno. Mwishowe napata habari eti mtoto wangu ameuawa. Niko na huzuni, serikali nisaidie. Ukweli wa mtoto wangu itokeleze. Niko na huzuni, uchungu. Hakuna vile nitafanya. Vile mnaniona. Nguvu zangu za hii imeisha. Sina nguvu ya kutafuta kazi, hata ya kufanya kazi yoyote ninaweza lisha watoto. Thutha ũcio mutumia wa mwĩkũĩrwo nĩ ũracokire kũhithũria kũrĩa mĩĩrĩ ya atatũ aya yathikĩtwo. Hatukujua eti wako wapi, hata simu yake ilisimika. Baadaye tukasikia eti kuna jambo ambayo imetendeka huko pale, tukaifuata, tukaipata kama huyo jamaa alisamuua mwenzake. Tayari akaisika. Sema mbali alisika hiyo bwana, huyo kijana aliweka ndizi, akaipandia ndizi juu ya kaburi yake. So tulikuwa tunaomba serikali hizi kitenda ambazo zinafanyika kwa hii dunia, hatujui eti tunaelekea wapi, kwa maana kuna mtu anaweza kuchukua binadamu mwenzake anaua kama mnyama mpaka azike, alafu baadaye amuoe hata watoto wake pia wawili waeke humo ndani. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wa Lawrence ũrĩ nyũmba-inĩ ya Ariaku ya Migori wetereire gwĩkwo postmortem. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wamaitha. Tushimo nyama rero Gĩkũyũ TV koro internet na ni mutabũrũri-inĩ wa mohoro no kaikũririkania ageni akwa matumĩte thĩinĩ wa studio na ngiuma haha nĩ kwandĩka o ĩmwe tuko tũgĩcokereria na ndereti itũ na tũgĩgũbangĩire maũndũ maingĩ mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na Thandi cia Uteti ũndũ wakorwo kinyenyo na mĩtambo nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ coho. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũcokereria mitambo-inĩ mũrori wa Gĩkũyũ TV ndakwenda ikwirira ndithiĩte nĩ ndĩracokereria na ageni akwa na gwatha ici kwa njĩra nguhĩ mũno makĩria nyambe ngorwo ngĩkĩrora we ũkĩnjĩrĩte ũkĩrĩ mitambo-inĩ na ngorwo ngĩkĩona ũrakĩnjĩra ũrakĩrorera ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ Freda Jingashi gakĩnjĩra kĩrĩ mitambo-inĩ kuma kũrĩ mwena wa Gatanga, Murang'a County. Jikorokete wakiona Steven Kamande gakĩnjĩra wasifu 44 twĩ thĩinĩ wa mitambo mũno na ndakiona ndũmĩrĩri yaku mwiki auta 17B mũndũ witwa Edu wa mwiki na wenda kuona mũno makĩria kagenyi wa mali gakĩnjĩra kuma kũrĩ mwena wa Sharagita akĩrĩ thĩinĩ wa mitambo mũno makĩria Maina wa Nyĩrĩ nake akĩnjĩra akĩrĩ Nyĩrĩ Shine Pato nake akĩnjĩra akĩrĩ mitambo-inĩ mũno Erija Kimani wa Kandara na wega
wega kuona ukiremeta boine wega tamwega muno makiria sagana kirinyaga mundu wito ukogi wa mirisho kakijira kiremeta boine ndirahutia igire ithatu iria cikigirite Steve wa Manchester akijira kiri kuona ke na ndorete ujoke thikuria mwena wa andu aria makiri live kuri mwena wa Facebook live ya Facebook nyone andu aria makigirite mwena ucio nao yes ni swishi no ya John Murani akijira akuma kuria Githumu Kandara ni aragitwirorera wega muno so ni agakijira Nyandarua incoming Sasha wa Mae and okay ndika githugu kirito dia thomete githuku muno anyway a great woman thank you muno ndona ndumiriri yaku the Vanco videos akakiuga nake but this crackdown should be done on a proper way. These police officers are arresting at the road with border guys. I would urge they do a decent they do on a decent way. Thank you muno ndona ndumiriri yaku na nyabe ginye mundu makiki ndumiriri hau tuko tugicokereria directly na hena kiuria kuri ndakimuria tutanakigira mohoro-ini na tukiuria thirikari tukebite nawe mundu gwito jahazi ni tukutengera turatengereria gutukire muno makiri kana undu uri kana thirikari itu irigi kaka maundu iri undu wahanika reke njoke kiuria kiu kwa niaba ya Nairobi guko ngidio ria cooperate lakini talenta guko guo Nairobi reke njuge ati Nairobi niguo mucii munene kana tauni iria nene Kenya na twina andu a kuma area ciothe that is why we call it a cosmopolitan city na thina uria ukoragwo wikuo sana ni gukorwo ati ithuĩ tũrĩa aikarita Nairobi ni tugeragia muno kubanga Nairobi ino guo tondu tari utani kuri uguo Nairobi Central Ward twanageria nginya na kubanga ngari cikabangika wega tukageria kubanga nduthi cikarema tukageria kubanga trole na mikogoteni igakinya haria gukinya ikarema na ni tuwe haria thina ukoragwo ri andu aya uguo nduthi ukuona ri makoragwo mari very well organized na nie ndiroiga tondu iyo uguo ndio sector iria ingiari uhoro wayo na iria nierewete muno ukorwo ati andu aingi aria maratwarithia nduthi umuthi guku uguo Nairobi moimite troli-ini na migogoteni magathie nduthi-ini na ni andu tukoragwo twina muungano mwega muno na wa kundumisha maundu-ini ma security guku uguo Nairobi no gugacoka gukoimira andu angi maingiragio ni andu aria mena ushawishi thirikari-ini na wanasiasa kuria marutagwo tutingimenya na magoka magathondeka ni tare thirikari ingi guku uguo Nairobi ithuĩ twanabanga nginya nduthi icio uguo ri cikorwo cigikuagira marima toria ngari cikoragwo ni turamenya 2NK ikuagira haha 4NT ikuagira haha Meru Sacco ikuagira haria ona nduthi tukacibanga o uguo na tukamenya ati o irima riri uguo riri na nduthi 10 na chairman ni we oyo uguo riri uguo na riri na nduthi 7 na chairman ni we oyo uguo na tugakorwo twina record njega muno ya uria maoperate na tukandumisha good conduct kuri andu acio uguo othe no ningi ni kuri angi marehagwo ni atetia na nja na tondu guku uguo Nairobi tari utaniire nyumete Nyandarua na ndina mirie mwe kuma Kiambu ngarehe mikora yakwa kuma Kiambu kana kuma Nyandarua na ngamigaira irima guku uguo Nairobi ari uguo mageria gutetari nie ni godfather wao kwoguo riu niguo thina uria ukoragwo wi guku na nie ni njoe wega biu ekinae ti andu acio uguo makuagira irima-ini riu uguo tondu uria uguo irima-ini uramuona hau kila saa customers akiona ingi ni akumuhurira thimu akoiga ndi handu hana ukaungire handu hana na gutire hindi mundu ucio uguo rakuira irima-ini angithie kaivi tuko na kuu uguo tondu ni oikaine haria rikorwo na ndangithukia wira wake ati ni tondu wa kisanga kimwe haria tuire ariagira ta kothi no riu ayo uguo metagwo mahuru ni ori marutaga wira ta ucio uguo ronire kuri uguo forest road kwoguo thirikari reke njuge ati ni firite muno in one go form structures cia operation cia andu ayo uguo nduthi keri gwika evaluation gatatu
gwika kindu gitagwo monitoring kunyabara uria mawatho maria ciatungirwo uria marahuthika tondu ti ajabu ta riu Thandi aya ma HRD aya ma human right defender na ne huthagira nduthi kaingi muno ni undu wa traffic jam gukuguo in the city tondu na ni twarire guo jahazi rio imanire na gukorwo gitengera muno kuria kurendekana uteithio aya ma human right defender na ne huthagira nduthi no ndakwira ungikuo ni nduthi gukuguo Nairobi within 2 kilometers ikoragwo unite mawatho ta 2,000 na nie ndiroiga kuringana ni njui uguo matioi traffic rules niki matioi traffic right niki matioi wrong side niki matioi nginyona kugerera footbridge ine na rathi 80 kilometers per hour na gutha mundu aramuria kwani we woni na uski na whatever na muborithie hau uguo na ndangimwera ikinya koguo reke tuge mwene-ini wa enforcement ona thirikari niyo yongitheirie andu aya uguo kireru na makona ni ta gutari watho. Sasha no nginya gukue mundu nigetha twikire watho wa gitiri no nginya kuhamwo mundu nigetha tukore andu aboda boda tumere no nginya murumirire mawatho maya na maya na maya. Okay, hau tonginya tweterere uthuke kana tute mioyo nigetha tukorwo tukiaps na ni nyende kuga gucira ni toria hakoragwo kaundu kangi ukagekeru ni kambaga kurorwo karorwo guo ri nduhota kumenya miri yayo irarikira kiasi gani na gweciria uria boda boda ciokire itari na regulation from the word book na unaona introduce wo handu kana wigire handu utari na regulation kana wigirite o uguo kuga regulate andu kana kumonia your limits kana boundaries ni hakoragwo he hinya muno koguo njuge hari na reluctance in the government na sectors iria cikoretwo involved na iria ifataire gukorwo cikirora na mwena muno wa mafara transportation TSA and all that tondu on the traffic laws motorbike tondu ina right of way ta ginya ngari iria ingi na motorbike ono ngimwona mbere yaku ndungimuhituka kana muinge na ngari ufataire gukorwo mufuatite thutha wega no ni hagire regulation ya kugaga atiriri ni aya magutwara ngari kwina kindu agweta muno wega uga maundu ma evaluation na monitoring mau matiageire acoka uga atiriri andu aya matiwe gufuata mawatho ni kuga atia matigite cukuru andu mundu afundithagio ni muratawe handu amenya go stabilize nduthi tu irugame thie ni uguo ni ngira irima kuthie kweka atia gukua andu koguo ugakora mundu ucio ri ndari menya uhoro wa traffic lights ndari menya uhoro wa yellow line uri maanishaga ndari menya uhoro wa license ndari menya uhoro wa insurance nikio koraga mari react uguo marehe thina tondu mundu ucio ni aramenya watho wafuatwo ndagukorwo na insurance ya kuriha ngari yo agutha na number 2 ignorance yake kana uge wake hari umukinyetie ri ni hari yake ni hari arona ni kithuria gutumira no gauga tutifatire gukorwo tugieterera maundu maya mahanike because they have happened for a long time and me that one I stand saying we have been reluctant gukorwo tugikira mawatho maria mafatire gukorwo makiregulate na hau no harathukiria anake aria angi mari nake na wendi mwega wa gukorwo magitwara haria tondu ni ndira insist muno ti andu ovyoru na nikio ukiria president witu Uhuru arehete direct iyo ya kuga araugire na araheana watho wa crackdown andu othe ma register na ningenda kuria all riders a boda etekera iguthi ku register tondu agikorwo wi hau nigetha urute wira wega no kuwe mwananchi wega ri na ndugakorwo kirehe ngui ici na maundu maya turona ri na ndugakorwo kireria your sister kana your brother ri korwo gitikira guthie ku register nduthi iyo nigetha atigari tike kuhuthira force nitona a social media video na he mundu wa comment uguo augo horo wa gutumira force excessive force no ona thigari ni wonire muthigari hena video o muthi bado nyonire circulate social media andu boda mahurite muthigari muno ginya makamuera ginya bito iguru makamuringa makamuhura makundi nake hau ni kuonania atiriri ginya watho matiraotea koguo ri whatever needs to be done should be done ono korwo ni force iyo ri ni nguhoya mbeu njithi tondu ni muno ina nduthi itikira ikwiyumiria muthi mu register nduthi no korwo ti uguo ri if you cannot go willingly nito ginya guforce tondu ri unaona no ginya hakinyite handu tutikwenda undu tocio wi hanike ringi ndikwenda my sister haha akorwo giko onawe mwenyewe no uhurwo ni nduthi uthiote kuranga kana ki na ni mahitia ma road accident tatu andu a ngari ungiguthira ngari yakwa
tukwamba kurugama iturore insurance to exchange details no wena maheti atwite muthigari politely no go niguo kaire tukarekire karahetia muno kuhingura mirango yo na dirisha tondu nie ndirauga ndingehingura tondu me I know how these people operate. Opening murango ucio ku negotiate na mundu wa boda boda, it is opening yourself to risk. Ginya ya ona no wikwo maundu maingi muno matari mega na gwika kaundu ugire niki tukoragwo ithue gutire mundu kayo kaga uri ongi gwika undu twarehire koru muno kama mind your own business yachana na ya kwangu shughulika na yakwa na ya kwako koguo ni kumaanisha atiriri ni ndeta sasha wa mai gwakwa kuhie ona njuge bu magida ngegarukira wikindo gikigeta go social media reaction ya mbere thina wa kuhanikira mundu arenda kuona ona agitu fani ni video tero ngirora video iyo ri ni wega ni cirehega awareness tondu tigane video cio tukona ri this is wrong business, it is a wrong business na wrong people kana ni andu makwirenetie matarafuata watho tutingihota gwika atia gukorwo tugitindika maundu maya ma crackdown kana munene matingira kinyire handu mone by the way this is serious tondu menye munene wa thirikari ena gari yake nene kana ona gari ya borithi andu ani magwitigira ni mako behave no riri mwana inchi traffic ni normal how tondu sinyinyi wote ni wananchi inyuothe mukuingira haria kiraini murio gutumira githuri wega nitio gukorwa gifaulu koguo njugi atiriri nike twendane na hani hoto nga urumwe na commenting thayo tondu ria ndirareria my sister kana ria ndirareria my brother it is very wrong tondu hau ni kumaanisha ati ona ni ndirakia ke uhoro wa society yetu koguo ni wega muno tukorwo andu metikire gutwika regulated number 1 tondu tiana kiothiuru na tia guothia boda boda uru iyo ni kindu kiraigirira igio methaine na kae mwana we shukuru urategemea boda boda iyo koguo reke twitikire ku regulate. Thank you. Hema great na tuko tukihera direct ni no tuko tukiuria atiriri ucio ti mundu wa mbere kuhamu na ti wa mwisho tuko tukihũthĩra ciugo icio na tuko tukiuria atiriri hena nyingi makiria cikikite kuria gicagi-ini tutoi kiamia niki. One thing no nyende muno tukirora ndereti ino ri tutikarore tondu ni culture ndureki uguo hena andu aingi muno ana keitu kana nguri itu mageragira njira uyu tu mundu agacodomaizwa nekenderete ndigakorwo tu ni muhiki turonire there is an awareness irarehirwo regulation ino ni go support muno uria my friends mauga haha neke tu regulate boda boda muno tondu gwakorwo kwina andu genuine mari boda boda ini icire hena mundu rategemea ucio ni muthuri wake kana ucio ni mwana wake wi hau hena mundu arihaga school fees through boda boda ici so at least ni tufuate watho ni tu register at least wana turehereirwo ni marehereirio riri the 5000 waiver mundu ni athia register at least ugo kwina security njega tweherie the wrong people. Another thing ni guko ni obvious gutingiga maundu maingi mekitwo no tukaga kihonia. One thing ni no support muno horo wa social media. Social media ni tumaga tukamenya maundu maria marahanika. Social media ni tumaga ukamenya atiriri hena mundu tari tigani social media ni no ko tutigiro menyire horo wa video iyo ira. Undu uria ungikuo ri ni tu ukaiguaga mwanzako agikayari tiga gutengera kumunuha tengera uthi utaithiririe wigwa mwenzako ni aromira tiga kuyeyo irita an opportunity ya gwikenia kana kuyerita opportunity yaku ya kuiya the valuables ira mundu cio na cio ni tugerie ku regulate na tugerie gutia watho. Thank you muno. Na rĩu tuko tukigira maundu makigie utongoria na uteti kidogo ndona mathaa mako marorete guthira na tuko tukigira kuri mwena wa Mount Kenya. Sasha ukirigite-ini na wewe ukikirite kuri Mount Kenya thiini na ndakimenya na jahazi akiri kuria na tukiri na Margaret hani ukorwo na kege tu neutralize atwakimenya haria mwakiaria na njira ya uteti akiaria na njira ya Mukenya wa kawaida na tuko tukiorania atiriri 2017 tumirire thuraku 2022 Nego corona thuraku Sasha. Thuraku itikwaga. Thuraku itikwaga. Tondu thuraku ni mundu wothe uwi right yake. Uhoro-ini uria gakatiba muhete. Na akaumira agathie gwika atia gu cast vote iyo ni right iria hetwo ni constitution akorwo agicagura atongoria ria
maigiririkite kana atongoria aria magutindika ki agenda cia miaka 5 tuthigakinya elections ingi nyende kuga muno undu uyu wathura kuthura kwa andu monaga ta jokes ta muthako wiho tumire thura ku nika undu ga gucaikia andu magithiaga no constitutionally na onogirora the implications kana maundu maria kana impact ya kumira kuuri namba 1 no ugwe mwena mwega kana ugwe mwena muru kuringana na umira go gwikira uhau thina witu wa Mount Kenya tondu ni bururi nyendete muno wa Mount Kenya tondu hau niho nyumite niguo utago that's my origin nyumite Mount Kenya ikihumo giakwa exactly ikihumo giakwa nyambe kuga namba 1 turi andu erutiri wira muno turi andu ngai endire muno agituhe migunda na riera riega riorimi na maundu maingi tugacoka tukaheo migunda minene ingihota gukorwo na wari wa urimi na maona wari wa biashara na agituhe uge wa biashara na tugakoragwo within the GDP ya country kana maundu-ini ma economy ni tukoragwo tugika contribution inene muno uhoro-ini wa kurehe mbeca bururi-ini no kindu kimwe nyonete na Mount Kenya ni turanjia kuhingicwo na bado tukehingica na tugetigera kuhingicwo tukahingicwo ni undu wa thura ku turaumira tutagwiciria turathi gwika wira okay niki no turathi gutwarira thukuru icio cia thura ku ukona ati muikari wa Mount Kenya ni akuma na wingi wake tondu ni aheo ringi 200 kana 100 kana okiria heo athi avotire mundu uria wina mbeca no ndamuthikiririe amenye mundu uyu ri niki araturehera metha iguru na nie ndi aspirant na ndiracaria giti na ndi muteti na ngoretwo space ni Uteti for a long time na ngoragwo kiama kia Jubilee nyambe njugi uguo na Jubilee ni otwekirire ki thura ku na Jubilee iyo ri no tukumikira thura ku ringi Jubilee ri uko Jubilee ekuo ndira guti hando Jubilee thiete rauga reke ngwire kana kama kidomenyaga kana kanetio kama kikama pepe ni kuhora karahora na riu ri Jubilee ri ni guka no tondu ground ri gwi kindu kimwe kirangenia muno na andu onera ni ndirari na mbeu njithii twaina mucemanio na mbeu njithii handu hegwitwo Modern Cafe aria ulikalao na nyende kumagithia muno na mbeu njithii acio ni turagire na igikaro na turaria muno na kindu kimwe maraugire na matukarite ciama ciothe kindu kimwe maraugire matingite mutongoria mwega ni undu wa kiama marenda guthikiriria na marenda kuigua mundu marenda kumenya atiriri ni ndeta Sasha wa mairi ndenda gite kia woman representative niki ngwika na kindu kingi marauga tutirenda guka kuheo tunyamu tunini tutari sustainable marenda uke wike undu urio ukugarura Nyandarua na results kana ginya maundu results cia mundu ucio ri cionekinde near future na ndiracoka ndirahindukirwo ndirona na kuria guthethiite ginya atumia na athuri marauga undu umwe matingite mutongoria mwega ni undu wa kiama no ni ndigitetera kiama giakwa ngiuga kiama kia Jubilee turauga atiriri tondu tutingite mutongoria mwega ni tukumake sure ithui twina atongoria ki ega nigetha tumire thuraku tuvote atongoria aria me Jubilee tondu uguo turauga kiama ni bathi ya gukinyia haria na kiama foundation ya kiama kana merita ya kiama haria ri ni kimataga muno na Mount Kenya kindu turiganirwo ni atiriri twathie bunge ukirora maundu uria mahitũkagio bunge political parties kana ciama ni ikoragwo play a very big role tondu uria kiama kina andu aingi ideologies cia kiama kiu kana kiama kiu kiria maratindikaga kana uria utongoretie kiama kiu maundu mau nimo magukorwo makihanika na nyende kuga thirikari ya Uhuru ni rutete wira I can say that without fear of failure. Aboroga mina kwa kurutira wira. Jamethi hara he mundu gwitwo Jahazi. Na akoro ikiuria Jahazi, we ukiri county ya Nairobi na county ya Nairobi be a big number. Andu ingi ni makiumite kule mwana wa gicuri ya Kirima. Na ngini ugicemanite na ati ingi makiumite kule Kirima-ini. Na ndari gwatiriri kana mukinya leo uri atiriri. Uteti wa ciama ni ukorwo ki affect kule mwana wa Mount Kenya tukuga ithu ya Jubilee, ithu ya UDA, ithu ya kiama ta igurani ngona kiama nyenda kuhigura kiathe gatawega pati, adawe gatawega pati ni megokorwo guku. Uteti wa ciama ni ku affect ithurano cia mwaka twerekeire. Reke njuge guku guo Nairobi maundu reke njuge ni mahiu muno tondu twarora 2017 mung'eng'ano munene wari kati ya Jubilee na ODM no riu rita riri uguo 2022 Jubilee na ODM riu cie muungano wa Azimio
tarĩu tũkĩrora kũndũ ta gũkũ ũguo Nairobi kũringana na ũrĩa Azimio ĩyo ũguo ũrĩa marayumithanĩrie nĩ atĩ ite iria harĩ ite icio ũguo 17 cia mbunge cia Nairobi iria ciaingĩririe mũmbunge wa Jubilee ODM ndĩkũrũgamia mũndũ kuo na kuo kũrĩa ODM yaingĩrĩtie rĩu ta haha tũrĩ tondũ nĩ Rwaraka constituency Jubilee ndĩkũrũgamia candidate gũkũ koguo andũ othe a Jubilee mekũunga mkono mũndũ wa ODM. Jubilee rĩu ũrĩa ĩreka nĩ kũgeria kũmeria ciama iria nyingĩ cia kuma kũrĩa ũguo Mount Kenya cikaingĩra Jubilee-inĩ nayo ODM ĩkageria kũmeria ciama nyingĩ mũno kuma Western Nyanza, some parts of Rift Valley na Coast kũrĩa ĩna ushawishi mũnene cikaingĩra hau. Rĩu thĩna ũraingĩrĩra haha ũguo atĩ ngwatanĩro ĩno ũguo ya Azimio kĩama ta DP ũguo kana kĩama ta let's say PNU ya Peter Munya na Mũrĩithi Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ũrarĩ independent candidate governor of Laikipia araingĩra kĩama-inĩ kĩa PNU ndĩrĩ na negotiations o ciothe na kĩrĩa na Azimio. Jubilee nĩwe kũ-negotiate kĩrĩa PNU ĩkaget. Ũguo rĩu ciama icio ũguo ciramerio nĩ Jubilee citirĩ na say Azimio-inĩ nĩ Flower Girls peke yake. Na koguo rĩu gũkũ Nairobi Uteti ũkarehe thĩna tondũ angĩkorwo ũrenda kũrũgama na PNU rĩ harĩ ũguo Azimio ndĩwe PNU yũĩ kĩrĩa Jubilee ũguo we rĩu wĩ wa PNU nĩ waranĩria na Jubilee kũmenyekane rĩu igai rĩrĩa ũkanyita thĩna ũgacoka ũkaingĩrĩra haha ũguo twĩna wasiwasi atĩ andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ marĩ ta MP kana ta MCA sana rĩ ithuĩ ona tũtirarora magavana na maseneta na women rep turarora sana MCA na MP because ithuĩ gũkũ ũguo Nairobi nĩ tũĩ wega biũ atĩ andũ arĩa marepresentagia andũ it is the MCA at the county level na ũrĩa representagia at the national level is the MP na tugacoka tugateo na women rep tondũ nake athiaga National Assembly no rĩu governor na president rĩ gũkũ ũguo Nairobi matiramata mũno tondũ tũngĩ have a good MP we don't care whether we get a Maziwalala president because the MP will do the job at the national level. Tũngĩ get a good MCA we don't need go emphasize on good governor akili atongoria tũrakĩenda quality no rĩu tũgagĩcoka tũkoiga atĩrĩrĩ ũteti wa ciama gũkũ ũguo Nairobi tũtikũrora mũno turarora uwezo wa mũndũ koguo rĩu ona Azimio ĩngiuga atĩ nĩ kũ appoint kana eheane direct ticket kũrĩ andũ arĩa atĩ mekũrũgama rĩ no riski gũteite imwe iria ĩroiga atĩ no cithiĩ ODM-inĩ kana no cithiĩ Jubilee-inĩ angĩkorwo kũrĩ na andũ ta independent candidate strong mangĩhota gũcawici andũ na mena the other muscles and on the other hand marũgame na ciama ingĩ nini citoĩkaine mũno lakini mũndũ ũyũ gwena ushawishi koguo the only way nĩ Azimio na ĩno gweretwo UDA ciĩtĩkĩrie Wanjikũ eke the open nomination baboro nĩ hau jazi ndano kare we Margaret rĩ atukorwo ũgĩtũnyitũra raithire Sasha kũrĩa mwena wa Kĩrĩmarĩ nĩ kĩama kĩragire andũ mekũnyitana mahingũre kĩama kĩao kĩtuge tukigua ũteti wa ũkobũrũri-inĩ ciama cikoragwo cia regions nĩ kĩama tũragire kĩa region ya Mount Kenya tũrakiuga atĩ no tũkĩingĩrĩre ici cikĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere rĩ andũ nĩ mamakire mũno Mount Kenya nĩ mahaũkire maria rais mũnene nĩ arathiĩ na tũtirĩ na flag bearer wa president Mwangi arĩho no ndeyumĩrĩtie na hinya ũrĩa angĩoywo ta kingpin kana spokesperson wa Mount Kenya tondũ president witũ akĩrĩ oho na njuge president witũ tondũ arĩrĩ kĩama kĩu gĩa Jubilee atongoria arĩa othe woigua megatũ thaa ici gĩcigĩrĩra kĩa Mount Kenya nĩ product ya Jubilee maumĩte kĩ Jubilee-inĩ na koguo rĩ aya nĩ ta rĩrĩ nĩ ta nyũmba ĩgĩte gĩko nĩ kuma maumire magĩthiĩ handũ ha kũhata nyũmba koguo ti atĩ nĩ kĩama kĩagĩte nĩ nguga number 1 nĩ kwĩenda kũingĩ kwĩna andũ menaguo
tondu gutire urenda guthie rungwa uri ungi o mundu arenda gukorwo na kiama giake nigetha ahote ku negotiate personal interest ciake ari na hinya na tukiuge turi ina multi party democracy kiama nike ona ungenda kuhingura kiama ndaigo wina kioneki gia kiama ni gutire mundu kugiritia kuhingura no nie njugi atiriri uguo wauga hena fata wandu manyitanire na gwike nduga haha auga Jubilee irageria ati kumeria ciama ti kumeria irageria kumeria ya kumeririe 2017 no komeria rege na ti kumeria irameria Jubilee ri it's an umbrella ya ciama nyingi kana ya maundu ma Mount Kenya na bururi mugima. It is not just a Mount Kenya party, no the part of it tondu munene wa kiama kiu niwe president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wa Mount Kenya ri na niwe so far wonanitie niwe spokesperson kana kingpin witu ri tondu hatiri nogi ona ngirora aria marathi UDA tondu ciama turoga ni igiri barathi ni taigiri ugu ona ngirora kiama kia UDA uri ungi maririria ri ni wa Rift Valley etigo koguo ri utigarite wina hinya ri aya ngi magayanite kiama koguo ri ika neutralize ni gutagutamburukia maundu kuingi handu hokithire hamwe urikire koguo hakindu kiria twina kio na bithi andu ngikorwo nayo ni Jubilee ikorwo ni weraririria hari mwena-ini wa Azimio togwauga ikorwo igitetera Mount Kenya region ona ciama iria ingi cirio kundu twina ambitious leaders na ni wega uguo na multipartyism ni gukorwo ikiruta wira multipartyism ni gukorwo ikiruta wira tondu ici ni MOU ti kumeria irameria that is a very long term kugate ni kumerio tondu kumerio ni kaundu selfish na ni kaundu ga kwiyenda thaici ti kumeria ti kumeria Jubilee irameria ciama kindu irenda gukorwo ikimonita gukorwo na wagiririku na wagiriru wa atongoria na kindu kimwe ri tutirathia ati direct ona SG wa kiama ndirema yake ni araugire ona ndirema yake ni araugire atiriri gutire mundu uguthie direct nomination agikorwo na contest ni muthie free and fair primaries mushidanire hau Wanjiku ugia atiriri uyu ni weke turenda tondu ni marora uigiririku threshold ya Wanjiku ni wecenjetie Wanjiku arenda mundu kurora resources Wanjiku ndenda mundu mahua uguthie gwikara bunge tu eroreire aenda mundu gutwara motion bunge whether National Assembly ama county because those are very important out of Gouga MPs and MCAs makoragwo play a very big role nyondo wa resource board kiria resource allocation ya county koguo kiria Wanjiku criteria ya Wanjiku ni wecenjetie no kiama ndirahoya twetikire tukorwo handu hamwe twaranirie na njira imwe tumenye atiriri tutathi na yetego itareta reke ndure uraraga na njugu memwe tutigetikire kunyagana tondu tukuragwo gutatuki Margaret wewe ndake mwenyewe ndirakiruga magiti akaro kiuria atiriri mwina ma no mukaumira thuraku mwaka twerekeire na education interest cio rigiri turia atiriri a Kenya ni maiguire tai maheniki mwaka wa 2017 thuraku andu ni mekumira nyambe hutiriri hani horo ucio wa kiama kiama kia Jubilee ri no kiama kiria tutigitwo nakio mwena wa Mount Kenya ati kiama strong kiria tungite nakio ndoga kiama strong kiria ndirikira cia Jubilee Jubilee no kiama kiria twina kio thaici tungite nakio tandu Mount Kenya. Another thing, Jubilee ndimerete ciama mashinani hena mundu rarogama na chama cha kazi hena mundu rarogama na icio ingi ciama nini na mundu ucio nahituka bado kiama kiu kinini no giko gikiguika under the umbrella of Jubilee. Another thing, woria kiuria Doria thiriri ni no mukomera thuraku kana ni muri ni na kiuria kiri ni mwahenikire Akenya na maigua atai mahenikire mwaka-ini wa 2017 thuraku ni tukumira kiria kiho mu Kenya wa kawaida raici ri aingi ao ni mohigite muno aingi ao wathi kwendia mundu wauga ati twina ndenda tuthure candidate uyu tondu ni agutwikira no kindu kia mbere andu acio marakwira ndenda candidate ucio rehe haha tondu tugi manifesto yake matiratengerio muno ni mbeca kana muno ni kiama utinda magikinya mundu arugamite na kiama kiriku ni wa UDA kana ni wa Jubilee marenda kuigwa manifesto ya mundu mone kana mundu ni mekumuthura kana matikumuthura undu ungi ingiuria a Kenya ni tutige kurora kiama no ngoro ndugamite na kiama kia Jubilee ona ngoro ndurakienda ri no ndina manifesto yakwa undu nguhota kumurugamirira ndita mutongoria wanyu
Thank you. Tukite wega mururi wakwa na gakihoka na githina mbere gwata kana ni urathi na mbere kunyitanira na ithui tuthite wega mitambo-ini tukiguaga utongoria na uria turagithi kwirwo tukiragwo ni atongoria itu na turaria cia kuria mwisho ni kiama tukinya na jazi rira guka hariwe nguria atiriri mwaka wa 2017 mutongoria wa bũrũri aria twakirwo ni Sasha niwe king wa kuri mwena wa Mount Kenya ani akorirwo agikiu handu muno na makigua na muno makiria tugitigirira ati andu ni mathurire thuti influence yo ari nayo hindi yo iri okuo reke njuge ohoro ucio guo wa thuti ndiraregana naguo no ndegane naguo na njira iriku angikorwo ni tukurora kiria mahitia maria president yekire ona okorwo tiwe wahitiria andu nio yani mekire ati tondu tikuga ati uria president amwira kana mutongoria wa kiama niguo mwagirirwo guthi gwika tondu hari uguo ballot-ini uthiaga wiika uguo no wirwo uria ukwirwo no uthie wike uria ngoro yaku irakwira wakinya haria to nginya uria ati kingpin ati akwira ati wike guo tondu nie ona tariu ni njiraga andu without any fear of contradiction utire kundu mekundwara iyo guo 2017 twaroraga the presidential candidate tugacoka tukeyugithia haha ndega itu gwiciarira tugacagurire nginya thigari nginya guku uguo mundu uria wari na mabesha make mihuko miriku ri ni ahotire kugura nginya ona nomination iyo guo akigutha andu ngundi njega ya nda na ni mundu oibuthuka na kuria oibuthuka ona toikaine no akihota kuoya ticket iyo ya Jubilee thutha mutheri president okire akiuga ati mutikae nginya ona gutinda mukirwa no muracagura MCA na whatever rani tuko pamoja mundu wothe urugamite na tuko pamoja moko maria mageithanitie thie wikirite tiki nigetha tucagure thuti nginya ubuthe mutheri to uingiraniria toria wonaga mbura nene yo ira ekuaga nginya takataka ciothe hamwe igacitwara rũĩ-yani ciothe uguo niguo twekire 2017 na ni tuumiite enough ni undu wa thuti iyo uguo nie nguga atiriri okorwo ni kiama kiu kia Jubilee kana no ODM kana no kiama gia thara ari turore presidential candidate ni mwega tik governor ni mwega tik women rep ni mwega MCA ni mwega iyo ni thuti no ti ati turore tuokerea ati presidential candidate na lakini reke njuge o mwenene wa president Uhuru reke njuge nie president nie ndike murumo ona hanini na ni njui ni arutite wira wake wega ona okorwo nie ndire kiama-ini kia Jubilee na ndire ndatuika member wa kiama o giothe na ndie haririe gutuika member wa kiama o giothe and I am a sworn independent and I have not been convinced or confused by any party and I am not ready for one kuoguo ri reke njuge no ti ati ni kuga ati ndiroraga ati wira mwega uria president ekite president ni performete his duty very well ona okorwo ni aratiga bururi uguo wina mathire manene muno na mathire macio uguo ri aya uguo me utongoria-ini matiendaga gutwira mathire maya uguo ri marathie manenehete niki tondu ona tukionaga ati ni turakirwo mabara na mataraca na mareri na whatever niki kiratuma the national debt ikorwo iguru muno hivi kwamba ati mundu wa kawaida kana karaciarwo haria Pumwani maternity karero welcome to Kenya hakuna matata no wina thire wa 250,000 quarter of a million then tondu riu deni iria twinayo yagaya ni ndo million 45 iroka 250 Kamau ndukari gwiciria ati nduri na thire wina thire wa quarter of a million uguo no nginya twiyuria atiriri thire uyu uguo ri ona president agitutwarite haria tutwara tondu ni agitwirire ati anengerirwo bururi wina utonga wa trillion ithano lakini aratutigira trillion anga 13 ri no atwire atigiirwo bururi wina ndeni igana ati na aratutigira thire uigana ati koguo reke njuge ati Uhuru ni agikite wega no ninge undu nginya ona mena deputy president wake matari mahota gutuiguithia ri niki gitumite thiri ukorwo wi munene tondu ukorwo ni deputy president ri nie ne njugaga na hypocrisy nene muno tondu ukorwo tari uguo kwi maundu maria mahurite bururi economy ya bururi uguo muno ri ni gukorwo ati corruption e iguru muno no kuri andu amwe marenda giti kia president no vocabulary no gwetagwo corruption is none of his business no kawanda mundu ucio gwa gituika president ri agatwara economy ya bururi uyu uguo ati okorwo ni uguo president nake ni aragio horo wa corruption he has got all the machineries to fight corruption
but does he do it? Thank you. Sasha, wikemene kia Jubilee na mzogoria wanyu wake make Jubilee ntukiwe mugathe mtongoria wa bũrũri atukoze gikiuria atiriri na hii mukenya ni areuria atiriri hihi uria mugathe atuiguithirie mwaka-ini wa 2017 ri murakiri kuria mwena wa Sagana ri na mukiarire mukiuga ni mwingira kuria mwena wa Azimio ri ni akahota gutuiguithia uguo hindi uturirwo ni kimundu na icorerwo ni my brother ni akahota gutuiguithia kana ni akahota kuiguithia akenya uguo amaiguithirie riu njuge atiriri we phrase endete gutumira muno gwa dukanone muruthi wekete ati ogeciria ni nyau gogo ciria ni nyau na ni aririe kahinda kangi akiuga we ni wira araruta na munene ndigwiciria ena interest yo nene tiga gutiga Mount Kenya na gutiga Kenya eno itu iri in good hands and safe hands todo tukirora ri turuga harone ciake ni between two people ni dumene igere cigoka kwenda ki presidency na kitikia president utigikira. Yes, MP na MCAs ni makuta wirore no oridikane machinery yothe the commander in chief ginya maundu ma aminake ekoragwo na president kogo president tugikira mundu moru hari ari ena powers number 1 cia influence gucenjia constitution tukireherwo maundu mangi matari mega na nona ni twageririe kurehe maundu ma munene witu niwe na the handshake influence ni yokete na maundu ma building bridges initiative na maundu maria mari hau maundu ma kuongerera locations maundu ma counties kuma 15 to 35 maundu ma kuhe 5% revenue hari MCA nigetha andu makorwo mari independent reke kwire agikorwo munene wa bururi enda gukorwo akenda ku micromanage atiuga jump mukoria hau haire ndagiakorirwo akirehe suggestions ta icio tondu suggestions icio ri uria ciekaga ni riri ndareherwo mbeca when you have resources we mundu wirugametie na ndungihota ni ugukorwo na uge waku tena utake auga ndari kiama giothe na ndakenda gutuika kiama giothe no ni wendi wake. It's a democratic world mundu athure kuria arenda guikara no kindu kimwe ri gutire hende mundu angiuka akwire ehera haha shu ino ni athira nona na ndithiriete wina hakiri ciaku cia kumenya atiriri Sasha ajirwo gwoniki nona is should I go should I not tondu no ukorwo ni kauthi na ndenda go save kana kaundu ta kau koguo munene wa bururi ndaroka kwira andu uria magwika kindu aroka kuwa kiriekete uhoro wa legacy yake na maundu ma projects iria hari kinyete ri no ngihota according to his opinion gutindika na gutwara hari mbere. Number 2 Kenya ni mahenirio muno na njuge it is so painful tondu Kenya mahenirio nita mundu angimenya we muhutu oke akwire irio ciaku ciairwo ni magi ukurakara muno tondu ni ukumenya uyu wa irio ciaku ni weke ni wethu yaku koguo Kenya tondu economy ni yathukire na ti uhuru atumire thuke ni maundu ginya natural causes ta corona ile rari ho COVID-19 igokega thukia ginya mabiacara tukihinga biacara ndu magithinika na andu ni mararira ni undu wa haria mekete atia mari na haria mari thaici. No, that is not the fault of the president. Jugi oguo no hari mundu watekire advantage kana agioka akiona kamweke ga guthi kwiyendia na kuhura munene wa bururi kumuonithia ni muru na ngori atiriri angikorwo munene ucio ni muru no mwikarire wa ofisi emweri na wina powers ciaku ri constitutionally and even as an individual wagite gukorwo maundu maria marasupport mundu wa haria thiri ina policy we ye karatathi ni andu mandikanire urarega kumendeka hau niki urenda kuhenia muingi ati nukamekira niki hau niho hokete hakarehe riri kurehe ndikandete kuonania munene wa bururi tatari na simu no ndirakwira reke ngwire munene riria akaroga muguo trust you niho ukamenya ni akurehe revolution ya kiama na itana kira hau nigetha ndikariganirwo ni point ino ri umuthi hena mutongoria urari UDA a very die hard etagwo Express ngai Express ararugama MP kuria Njororoko nyingirire kiama kia Jubilee umuthi erarehe mixed reactions no ithu turauga atiriri tondu agikorwo ni mundu niona uria kuria kuhana ri tondu guria gutiri fairness gukirora iko mundu ni akuma mwena ucio kena gukuri na matire marakinya nominations ri ni kuonani na angiona mari irio matikarugame na kiama kiu tondu ticket ye na mundu ngiri ni kumaanisha atiriri hau hatire na kena democracy na ruo ru na ruari ya mafuataga andu acio ri no ro rugatuma mathame ku moke ma support Jubilee tondu Jubilee we are promoting fairness na
na ningi hoya muno munene wa bururi a oversee maundu nigetha nominations ri itigoke kureherwo nigetha andu mehithanie hau turerwo tugege ni tuheo andu mena uthii wa nambere andu makuhota gutetera mwananchi. Thank you. Tuge hariwe Mwangi aya ni atongoria na ni ateti no matuheci uteti tuge hatwarie tugithingira tugurania atiriri ni kwari na kihoto mutongoria wa bũrũri na munini wake moke matwire atiriri twakinya haha twaremanirwo haha mutongoria wa bũrũri oketwire atiriri nito ndaingira kwa babari ndaingira ni undu wa ndeto ino neno twahetania giki na giki ni twahenekire tutihenekire hari undu wiragwo atiriri taru muciĩ tutwe muthuri na mutumia ri hena handu hakinya wongereha na iguru ri ukona wiyeherie ndukwenda mĩario mĩingĩ ndukwenda maundu maingĩ ukona wiyeherie hau niho gwiciria hakinyire Uhuru akiona reki akire we arute wira mutongoria witu wa bũrũri president Uhuru Muigai wa Kenyatta akiona no kore kingire ni ndute wira tamu yakwa ethire ningera andu akwa niki giatumire njike atia ngire. Another thing, ndungihota kuhura thirikari iria we niwe vice president wayo angiko fiu ni rona thirikari no ndiraruta wira ri kaba we uresign wehere umihure wija wa thirikari gukira kwaragia uru wayo tamu yaku ndirirathira na no uratwo ni uria munene wa bũrũri emoru kire kirite bũrũri uyu witu kama uri ona ti president witu moru ni corruption nio nyingi muno bũrũri witu wa Kenya ugakora kwina mbia nyingi tari thiri uyu twina guo ri mbeca icio yothe cithiite mihuko-ini ya andu mundu akanengerwo mbeca arute wira arutire Mukenya wa kawaida wira akakuruta wira ucio igakorwo ni avenue ya createwo yake kwa mass a lot of wealth angikorwo thirikari no tuhote kuhurana na corruption hau no ho tukaumirira tuta bũrũri wa Kenya. Another thing nini nguria Mukenya wa kawaida ona nini ngathi kuvote wina right yaku ya kuvote na aria marauga matikana vote meyumirie tu vote no ugethi ku cast vote yaku ndukarore kiama ugethi ku cast vote yaku kugora thura president fulani ndukamurore tondu ati uramu vote na a lot of sympathy kana ni tondu uria ekitwo anga araugire thura mutongoria uramenya maisha ma mwana waku me in safe hands. Tata ici ningi thiguthurana ndikarora kiama ndikarora mundu fulani ndira taru nyandarwari ndira support women rep my friend ni ararugama Sasha ndirarugama na kiama kia Jubilee no korhe na my friend ungirarugama MCA na kiama kia UDA no na ndikwa kumathura no ndikorora tondu ni friend yakwa tondu ararugama ndimu support ni tondu manifesto yake ni ndira support vision iria nayo ya Nyandarua ni ndirarora na ni ndenda gu support aigire bunge tuhote guthura very young people nyabero komri ha Sasha tasia kwa dimiro kwa tatu niki mutarato ya manifesto jamu manifesto ni kukulingana murenda heyo no na direriko uria hakoragwo ri ngira undire ndothia kuheana manifesto atithikiriria point number 1 blah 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 point number 2 blah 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 economy statistics facts everything hiyo iko na wora table ini koguo ndida manifesto nditu muno na hena ndo ndira abajira atiriri tia kwenda manifesto guo ego ti wana siasa minianio nigetha andu magekati makaigwa ni marachanjo koguo ri manifesto ni turaciheana tukiariria andu o kanini tutikamboya ndondo ningi wathi haria kwariria mwananchi ndai na mathaa maku aenda kuigwa. Do you have it on your fingertips? Ni uramenya kile urenda gwikira mwananchi aguthikiriria uguo ri ni aramenya ona uri uraria ni aramenya kana ni ukahota guhorana na amri Odhiambo na the likes. Thank you Jazi. Manifesto hizi muratuheri no wakabu reke njuge niĩ nĩ ngũ support my sister haha ũguo from my mother district or my mother county na njĩra ya mũno makiria lakini reke njuge ũũ niĩ yakwa niĩ ona ndiramĩheana niĩ tondu one nĩ nguga differently to her tondu manifesto rĩ no ta ũrĩa pastor ũiguaga akĩmwĩra hallelujah mwanũmĩrĩra nĩ mũkona Jesus Christ but when they are kwa Jesus Christ reke turore mundu wikite undu tugathoma na uria ekite tariu ni ona ndinithagia ate njuge manifesto yakwa the rule of law they know that I do enforce that ndinithagia ate ndemere good governance they have seen it in me
ndiranidi ati ndemere ati nĩngarũĩrĩra human rights, they have seen me do it. Matienda ati ngemera ati nini equity and fair distribution of resources and opportunities, they have seen what I have done. Koguo reke tutige guthikiriria manifesto muno of unrealistic promises, lakini turore undu uria mundu ekite ukoneka. Niĩ ndirerona andu astarehe niĩ ona maga kunjagura niĩ no ndirahire uria niĩ njikite other than ciĩranĩro marerĩrwo ng'ano cia marimũ citagakinyĩra. Thank you. Yes. Ndio gũtũkĩrĩkĩrĩria ndio kwa kĩheo wa mbere second committee tũndĩrwo mathaa makwa nĩ mainĩkĩrĩire pio ndĩraiya mathaa mene andũ arĩa mena kuona movie nĩ wĩraingĩra next tajira kuhimu na makĩria ta ũkorwo ũkĩtugĩra ũhoro no kĩria andũ ĩ before tugĩte ũhoro ndagĩka ĩmwe second that. Thank you. Nĩ tũthurane kũringana na principles cia mũndũ, nĩ tũthurane ũkĩthura mũndũ ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ maica ma ciana ciakwa ndĩrarora matikanarĩe thĩna tondũ thaa ici kwanja ũrĩa economy thaa ici yaicĩte nĩ tũrore maũndũ macio mothe. Njĩtagwo Wangari wa Kĩng'ori, njikaraga mwena wa Ngara, gwitũ nĩ Nakuru County, mwena wa Thibukia, na nĩ ngũgeithia arata akwa othe na family yakwa. Thank you. Jahazi second 30 no kĩarĩrie karia kũrĩa mwena wa Central Ward. Areke njokere njuge atĩ aikari a Nairobi Central Ward nĩ ndĩmwendete, nĩ tũikaranĩtie na inyuĩ wega, na niĩ kũringana na ũrĩa mũĩ tũtwarithanĩtie mĩaka ĩyo ũguo yothe, ngoretwo ngĩmwĩra atĩ inyuĩ nĩ Nairobi mũkĩte, niĩ ngoretwo nĩ Nairobi gũkũ ũguo, nĩ mũĩ maũndũ marĩa njĩkĩte, tũnyitanĩire na inyuĩ, na nĩ mũĩ ũhoti wakwa ũrĩa ingĩka mũngĩnjagũra ta MCA. Nĩ nguga atĩ niĩ ndĩna kĩoneki kĩega, nĩ muonete wĩra wakwa, ndaingĩra hau ũguo ndikamũlet down, mũtikae kũrora kĩama, niĩ ndĩrarũgama ndĩ independent, mũndũ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe, na niĩ ndĩna ũhoti wa gũcawici all the 85 MCAs, tondũ wondi yakwa nĩyo ĩconvergagi population yothe ya Nairobi, na nĩyo ĩna thirikari ya Nairobi. Koguo niĩ ona itarĩ na kĩama, nĩ njũĩ I have got what it takes, na nĩ ndĩranyitanĩra na ma MCA maingĩ mũno nginya ona angĩ aspirants angĩ mena ciama, na niĩ mwanjagũra ndirathiĩ hau nĩ tondũ wa mũcara, niĩ ona ndirĩ na bata na mũcara, lakini nĩ hote gũkinyanĩria ũndũ ũrĩa itangĩrahotire gũkinyanĩria itarĩ na authority. Thank you. Sasha. Yes. Ndũkwĩyarĩtie mũno harĩa mbere ndĩrokũhe ndagĩka ĩmwe tu peke yake waikarĩrie mwĩroreri wakwa rĩ mwena wa Nyandarua na nĩwe wĩnao. Thank you muno. Wa mbere nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩria nginya ihinda rĩrĩ nĩ gũtuku nĩ thaa 4 na kĩndũ, na wa mbere nĩ gũkorwo mũmĩrĩirie na mũnjĩtĩkĩrĩte kũrĩa Nyandarua. Ndĩ mũirĩtu mũnini ũguo nĩ kuga ndĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ thiĩte kũu na makanyamũkĩra mũno mbeũ njĩthĩ, atumia na athuri. Koguo nyambe gũmũcokeria ngatho andũ othe a Nyandarua kuma kũrĩa gwitũ gwa Kũng'ũ Ndaragwa, Njuke mwena wa Olkalao, harĩa ũguo nĩ ndĩrageire mafans harĩa Modern Cafe, na mwene ho ndĩramũgeithie mũno. Njoke ngeithie mami na baba kũrĩa mwena wa gwa Kũng'ũ, nĩ njũĩ nĩ marona show ĩno, nĩ makũrigagwo mũno kana nĩ ngũhota gũkinya na ihenya tondũ nĩ makĩonire mathaa marĩa nyumire. Mr and Mrs Wamai na ndĩmũgeithia na ndĩmwĩre nĩ mwĩkire wega nĩ gũtigĩrĩra ciana iria igũgĩthiaga kũrĩkia ithurano citagwo igeranio. Njoke njuge wa mbere niĩ kĩoneki gĩakwa gĩa ũtongoria wa Nyandarua nĩ tondũ nĩ nyonete ndĩta wakiri, ndĩna hinya na ndĩna gĩthomo kĩrĩa kĩbataire kũnjagĩrĩra kana kĩrĩa kĩnjagĩrĩire ngorwo ngĩthiĩ mbunge ngĩticana na the big fish a mbunge nigetha bills na sponsor bills na kũrehe motions iria igũkorwo igĩteithia andũ aitũ a Nyandarua. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtũma andũ mathomete na andũ marona gabere na andũ mena courage ĩyo ya gũkorwo makĩrũgamĩrĩra maũndũ maitũ. Hoka nĩ maũndũ ma county revenue resources, kuongerera revenue harĩ makaunti, niĩ nĩ ingĩenda gũkorwo mũno kaũndũ kau ngĩigĩrĩra. Na nĩkĩo njugaga ũhoro wa one man one shilling one vote, tondũ ũngĩrora kama ugwire gwitũ Nyandarua ũngĩrora tũkoragwo number 6 harĩ contribution ya national revenue, mbeca iria ithiaga national government, no ona iria tũrareherwo ona itingĩhota gũrĩkia projects iria ciothe cikoretwo kũu. Nyambe njuge wa mbere nĩ tũkwenda kũiganania maũndũ-inĩ ma mbeca kũrehwo makaunti-inĩ. Kau nĩ kaũndũ karĩa karenda andũ ma mbunge, tondũ nĩ njũĩ mbeca ciongerereire kaunti-inĩ rĩ mũrĩmi nĩ akũhota kũrĩma, development nĩ kũhota kũhanĩka,
muyuthi mbeũ njĩthĩ nĩakũhota gwĩkũria na biacara yake nini, nĩakũhota kũgĩa na maso ona igoti rĩu tũrauga rweherio nĩmakũhota kũrĩha tondũ hena flow ya mbeca na nginya MCAs kana nginya abunge aitũ nĩmakũhota gũkorwo na wĩra mũhũthũ mũno wa kũgayania mbeca icio cikoretwo cigĩthiaga counties. Njoke njuge ũhoro wa education, maũndũ ma gĩthomo mũno nĩnjiguaga ruo mũndũ angĩkorwo athomete na ndarahota gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ ndarĩ na mbeca. Koguo wakerĩ bursaries na mbeca iria ciroka macukuru-inĩ nĩ ikwenda ciongerereke mũno nigetha mwana witũ wa Mount Kenya ahote gũkorwo agĩthoma na agĩkinyanĩria gĩkĩro. Ũngĩrora counties maingĩ kana regions ingĩ andũ mathomete nginya ma PhD na mũndũ rĩngĩ ndarĩ arakinyia mĩaka 30. No arora gwitũ matigagĩra cukuru kĩ form 1, form 2, form 3. Warora nĩkĩ nĩ mbeca ciagire. Kau nĩ kaũndũ kanduraga mũno na niĩ gĩtĩgia women rep tigia flower girl ndĩrenda kwĩra mũikari wa Nyandarua mahota gũkorwo mũtionete rĩngĩ wĩra ũrĩa kĩrutĩte. No niĩ ndĩ ta Sasha wa Mai ndĩ wakiri niĩ nĩ nyonete gabere. Na gĩkorwo nĩ ndĩrahota gwĩka maũndũ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ ngaheana nginya ideas igatuĩka implemented rĩ ingĩkĩona na hinya ũcio wa kũmũrũĩrĩra na wa kũmwĩtĩria mbeca kana kũmwĩtĩria motions iria iramũteithia tondũ wĩ karatathi tita wakwĩranĩra na kanua. Wakwĩranĩra na kanua ndehera ũcio ũngĩ agoka na make ma kanua. Koguo reke twĩtĩkĩre gũtũra mũtongoria ũkũrora maũndũ maitũ ma mbeca tũrenda mbeca mĩhuko-inĩ na mbeca mĩhuko-inĩ tũgũciria twarehe balance nigetha kaunti itũ Nyandarua ĩkorwo ĩgĩcindana na iria ingĩ ĩkorwo ĩkĩneneha na wa cukuru tũkorwo tũkĩrũĩrĩra university itũ ya Nyandarua ĩkorwo ĩgĩakwo tondũ ciana citũ itigage kwaga gũthoma tondũ itirĩ na hostels kana itirĩ na transport na basic needs. Reke ciumage mũciĩ igathoma ikatiriha wĩra ũcio ikarehe ũtonga mũciĩ na nĩkĩo njokete mũciĩ na ndĩrahera kũhoya mũno mũno ndĩnyihĩtie he ikũra icio mweri na nominations icio cia mbere. Koguo ndĩramba kũhoya cia nomination tondũ nĩ tũragĩcindana tũrĩ ta atatũ ũguo. Koguo ndĩrenda gũkiuga ndĩrona nĩ mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa background yakwa ya wakiri na exposure ya ngoretwo nayo maũndũ-inĩ ma watho. Thank you. Kwani mũcokerie ngatho mũno nĩ kũmwĩta o ũmwe wanyu nĩ mũgetĩkĩra gũka na mũka mwakĩhe erori aitũ ndeto na makorwo magĩtaũkĩrwo mũno makĩria na gwĩka mwĩroreri witũ nĩ wakorwo ũgĩtaũkĩrwo mũno makĩria. Ngĩcokerie ngatho my manager etagwo Karo wa Cira na nĩ ũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra na ũkanyitĩrĩra thabarĩra ĩno na my CEO Bishop Jeremia Wawerũ na nĩ ũkorwo ũkĩsupportete na gũsupport show ĩyo na ĩgatigĩrĩra nĩ yakinyanĩra hau yakinyĩra. My producer mũndũ ũgĩtwo Masi na gũcokerie ngatho mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩtwakinya mĩtambo-inĩ na andũ matwamũkĩra na njĩra ĩgwete mũno makĩria. Nawe mũrori wakwa gũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũguo nĩ tondũ ndũnanogio nĩ thukuma thaa igĩrĩ ngĩru cihandĩte thaa 4 na kĩndũ na wakorwo ũikaranĩtie na ithuĩ wakorwo twaranĩte wega mũno makĩria nawe twakorwo tũgĩkũhe ndeto na ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ngũrehagĩra ũkamathikĩrĩria ũkamacagũra na ũkamacunga ũgatua matua wĩ wika mũno makĩria. Nginya rũciũ kĩroko tũbara-inĩ agĩkũyũ rũcinĩ cikĩhanda thaa 1 cia rũcinĩ nginya kũrĩ na kũrathime korwo no ũtukũ mwega na ũkorwo ũkĩmenyererwo nĩ nyene nginyagia rũciũ kĩroko araria wega. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.